Nĩrũcine rũngĩ mũthenya wa mwambĩrĩrio nĩguo tuga nĩ mũthenya wa Monday. Gũtirĩ mũthenya ndathũire ta wa kũroka cukuru mũthenya wa Monday tondũ Monday nginya Friday. Gũkinya Friday ningĩ tũgakena mũno atĩ tondũ tũgacoka Monday twĩciragia nĩ ũtari tũrathomera mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa mwambĩrĩrio. Na ndĩkĩrĩ na ageni haha, maũndũ maingĩ mũno magĩkĩkĩte thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Mathayo 5 kamari ga kenda, Mathayo 5 kamari ga kenda iroiga atĩa? Gũkenarĩ nĩ arĩa macaragia thayũ nĩ ũndũ nĩ magetwo ciana cia Ngai. Gũkenarĩ nĩ arĩa macaragia thayũ nĩ ũndũ nĩ magetwo ciana cia Ngai. Gakinyitwo ageni arĩa ndĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ tu makegweta Engineer Ikuwa Mbota, karibu sana. Thengio mũno. Ũrĩ ho? Ndĩ okuo mũndũ wa baba. Na maũndũ nĩ mega? Maũndũ ti moru tondũ twĩna muoyo. Na muoyo ti kĩbandĩ kĩrĩa gĩa thirikari atĩ wora no heo kĩngĩ. Mũno makĩria ngiuga ũguo nĩ tondũ ndiramenya ũrathiĩ atĩa thikũ ici. Ta rĩu kũrĩa gwitũ Ndaragwa tũratigirwo nĩ mũtumia wĩtagwo nyina wa Inaina. Nyina wa Inaina nĩ mũtumia wa mwarimũ wathomithagia chemistry wetagwo Eutychus. Na nĩ ũndũ wa kũhĩtũkĩra cancer. Na nĩ tũrathiĩ na mbere na gũtũma ndũmĩrĩri ya macakaya mũciĩ ũcio. Mwarimũ ũcio nĩ andeithirie mũno kũmenya tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ tũka ũkanjũria ngagũcokeria. Oho mai mũthuri ngĩta my father mũthuri ũtũrerete wĩtagwo wa Joseph ũcio na tũkamũhurũkia rũciũ. Nĩ itha wa Cikũkũ ũrĩa gwitũ Gĩthũngũ ũcio nĩ arareketio nake gũtũtiga kũhĩtũkĩra o mũrimũ wa cukari na blood pressure. I think we need to discuss. Nĩ njũĩ nĩ ũrehaga mandagĩtarĩ gũkũ na tũkarĩria maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na marĩa mangĩ. Ngĩcoka gũkĩra ũmũthĩ ndakora nake mũtumia ingiuga nĩ my elder sister tondũ nĩ mũtumia ũnderete mũno na nĩ arandeithagia maũndũ-inĩ maingĩ mũno wĩtagwo Pauline wa Mbũi wa Baya. Baya kana Mũngai, Baya wa Mũngai na wa kuma Kahuho. Nake nĩ aratigirwo nĩ mũtumia wake kũhĩtũkĩra mũrimũ ũcio wa cancer haha Nairobi Hospital Hawaii. Na nĩ ndĩrathiĩ na mbere na gũtũmĩra family icio ciothe na ingĩ nyingĩ hihi ndũmĩrĩri ya macakaya na ngiuge ikũmbĩ rĩa Ngai gũtirĩ kĩndũ rĩagaga. Kũrĩ o ũguo Ngai akĩrĩ o mũnene tondũ tũkĩrĩ oho na nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa kũnjĩta gũkũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thengio ũcio nĩ Engineer Ikuwa Mbota. Ningĩ Nongori wa Mũchai, karibu sana. Asante sana. Ũrĩ ho? Ndĩ ho na mwathani. Niĩ ndĩ mwega na gwitũ nĩ kwega gũkũ gwitũ Mũthũre gũkũ mũciĩ wa Kabete twĩ thayũ na nĩ ndakena mũno nĩ gũkuona rĩngĩ. Thikũ ici ũguo Ikuwa rega nĩ andũ nĩ marathiĩ mũno, ndiũĩ nĩkĩ kũrathiĩ na mbere. Koguo kuonana na mũndũ rĩngĩ rĩ ti ũndũ wa kawaida, nĩ twagĩrĩirwo kwĩra Ngai nĩ wega. Koguo ngakĩra ngageithia aikari othe a gwitũ Mũthũre na icigĩrĩra ciakuo na Kabete yothe na Kiambu at large ona Kenya handũ he Mũgĩkũyũ handũ thĩ ya Rũma. Na ndĩna ngeithi, ndĩratũmirwo ngeithi nĩ mũthuri twakoragwo nake KBC kũrĩa Coro, etagwo mũthuri ti Samuel Kamitha, aimĩte kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kĩmahũri. Koguo andũ othe a Kĩmahũri ndamageithia ona kwĩ icigĩrĩra ciaguo, na mũtumia ũkwendete mũno wĩtagwo Matha wa Kahũra. Na ndakwĩrire Matha ya hakuhĩ igana rĩu mena wabirĩ na ciana ciake nĩ mamwĩroragĩra mũno. Koguo wamũkĩra ngatho icio na ndakena nĩ ũndũ wa gũka. Thengio mũno mũthuri ti Samuel Kamitha kũrĩa Inooro. Yes. Ngwĩciria mace atarĩ mũciare nĩ twekire nake kĩbindi mĩaka 2 na hae na nginya mũtumia wetagwo Ruth Enkesen. Yes. Kũrĩa Ruth Enkesen ũtũraga arĩ okuo na nĩ marĩ na kambĩni yarĩ ya gũthondeka mũthiũrũrũko wa kĩrĩma arĩ makathiũrũrũka maita 7 ĩrĩ tarĩ tourist attraction. Rĩu koguo nĩ ndĩgetha mũthuri ti Kamitha akĩnjĩre nĩ maũndũ macenjirie mũno, ngĩehera mũno ũndũire ngĩthiĩ tekinoronjĩ na maũndũ mangĩ, koguo ndirĩ na ũru. Zaki Kenothia, karibu sana. Thank you very much. Ũrĩ kuo? Ndĩ kuo. Ũrakĩnyona. Alafu
ngwĩciragia atĩ neno ngari ũrarora na kwanja unaendake na muno nĩ kuonana na kinuthia twĩrĩgaine mĩaka mĩingĩ koguo nĩ mũraine ndaimo rũraya nĩguo ũkĩte gwitũ 2017 so kwĩrĩ hĩndĩ waikara rũraya ndaikarire na nĩ warĩ gũkũ nĩwega andũ mamenya nĩ warĩ Inoro nĩ ndarĩ Inoro nĩ ndarĩ KBC nĩ ndarĩ kũngĩ koguo nĩ ngoretwo na gathabarĩ ngĩũkĩte wega nĩ wakĩona ithuĩ tũtikoragwo ona mũndũ angĩthiĩ kũndũ kũngĩ ithuĩ no tũmwamũkagĩra thank you home is home yes na nenda kana ukimwona think it's been 8 years nenda kana long time nyambe ndikimugeithie na ngikwire ndina ngeithi nyingi muno mundu wetirwo ihura kuma jawa Nairobi na ningikoretwo kuo for the last 1 week na tukacemania na andu aingi muno magikinjira nitukuonaga mwena wa ihura ni muciraga ni mwiraga andu ciathire ciikurukire mundu wothe turacemanirie ndathio njira cia utegi mukigeithike muno na ndakinye ngeithi cianyu guku Inoro TV na Inoro radio no cigugikinya ndathie kuo mugiciamukire muno nitukana aria turacemania na mugatwira ni tumwiraga uu ona korwo tucemanagia na inyu mugatwira ni mutuona TV-ini tugacemania na inyu mukoiga ni tumwiraga wega tugacemania na inyu mukoiga ni tuciraga wega no muthenya wa kinya wa gutua miti na gucira ndio muthikagiriria na ndio mugeraga eriku na ndio no muteithagia gwiciria tondu hindi ono muriganagirwo rwa modo rukariana na rwa githii tondu muthenya ucio ndio kana ni ngai kana ni ngoma mukoragwo mugiathikira na ndikwenda kwambiriria uru tondu mwambiririo muru no waitimu ona kondo igwa nginunga mbara horoho nyabe horohe ndu akigeithika muno nyumba itu kuma iria ria cumbi kwambata nginya mitamburuka iria macia Nyandarua gikuyu gitu kiria giothe kiratwirorera kiri kirimaini kia ngai nginya Oldonyo Sabuk neo kirima kia Njahi na kuria guothe gikuyu gitu gitambite na andu aria mathikagiria gikuyu mugeithike rucini rwega tugaga yambagiriria na ihenyene igacoka kuiyurirwo aria ikurugeirwo na nikio ndoka rucini rwa umuthi tucire ne amugucira ni kwendana na andu maria matikoragwo magitua cira makoragwo magietha kihonia mukigeithike haria hothe muri na mukigucia njungwa na wewe gacipo tondu twahota gukorera kana tutheke muno maniero mahehe kwenda maundu maigana ona tukwambiria muthenya wa umuthi he gatheti no ndatunya Kamau tondu gukira maundu maingi maragithia na mbere na uwe uri wa kiama kiriko ni ndo wa kiama kimwe gitagwo kusikiza ground okay wewe wa kiama kiriko ni ndi na kiama okay wewe wa kiama kiriko ndukeni ngikoragwo ndi tinde wa kiama kiriko the National Organizing Secretary Party of National Unity the one time ruling party of Kibaki okay orako kuna andu maranjira ati ni muronekana muno na Matiang'i ti turonekana muno na Matiang'i tutanauma haha ri Daudi ni muciare na githaka nyumba ikurete kurehe sababu mwenda mwahingicwo ni migwethe ati to ni oranirira muno ikigambaga mucoke murehe mugwethe mucenjanie mugwethe no ngiri riu rogama ndikugererageria kugatira au ni tuguthura nduri na tukwambia na statement yo no watengera muno na ne mwenda amenya no ti hado aboroga berogu ndathite riri na nyabe jaria ndwara ikipia ndacerete orogu raikithia na mbere kaundu kamwe hihi ingira kuga muno hari establishment ira ikuo farafara ya kuma haha guthie nginya girigiri na guthie na ikuru gwethwo aria gugwethwo ndio farafara yo ni njui ni ukiumaga kuo gutire farafara njuru tongitwara ngari farafara ya hotuko wa mbere ne mabathi na marori maturera gwethwo aria gugwethwo kondorio kugia na farafara ya bathi na marori matoranire mwena tofauti tondu wakio riu farafara yo ni wanwe na wakonta bathi dronire irumanagira ta bathi 20 kana marori maingi na farafara yo gwethwo na tondu ndaiguire tebatie gwakwo ri iyo tu na gututi nako na gitumiga kugo gwe tondu ngirora the founding father ndagite interest nako muthuri the second president ndagite indo nako muthuri ti ndagite indo nako onorera twinake onorera na umete nako ndi uragia ati andu acio rire yothe mwana mbata nako ri mugeragira ko iguru mageraga iguru ruguru ri mugeragira ko nigude uririe tu andu anya Nyandarua ndoni kabarabara nako kau kumanya hururu guka nginya girigita kugera githaka-ini
mutigitie barabara iku design uria kwagiriire niguo hari mundu uragiokorwo tondu mukiri na utongoria kuguo macio no maundu ngwendaga tukugweta na ningi njokie ngatho muno kuri gavana Muthuriti Joshua Irungu ni ndathire ndirona kahua nie mwene kahua Laikipia kahua Laikipia ni karakwa nginya kundu Pokot theine urakora andu na ngucire iyo no njira imwe njega ya kweheria uici wa mahio no horo igi empowerment ndironire na macio maundu ndironire njui turi gwita gavana na ndaikara thina Kamau anjira Kamau tondu ramuona ri ena kahua Laikipia Kamau no wega no tugukionana no uhande kahua na niwe nakuo Kiambu ngwiciria gukorwo ikihotwo ni Kericho ciria Kiambu is number 4 Kericho kucia number 5 na ngwiciria kuringana na kurathi there many other counted ona mukeri horo igi GMR boto ukuru tunyumuko mukeri horo igi GMR oro igi kahua na macani matura make kinuthia ndagwita tuta ndaika igiri unjire atiriri ria kurerwo capitation ya githomo ni kunyihio kuma ngiri 22 ni kuga atia ria tukwaria horo igi na tukarie we murakaru tondu mbuthe ya gutonya bugu ni kura wongerera marakara ri tucio ni kwaga cama the ideal Muthuriti Mwai wa Kibaki ciana icio urona bara cia thoma hindi iyo ya Muthuriti Mwai wa Kibaki atuika president oro igie free primary free secondary education oro igie nejo SDG yes kuma MDG SDGs oro igie free basic education na oro igie hindi ya higher education laws board oro igie help na riu the new uciria funding model ya githomo kia higher education tutatwire kiagirire tutikuga kiagirire ukorwo kihana atia nyambe njuge tiriri ona uga ndina marakara ni ma siasa no tondu mundu maya wanjuri ti ma siasa ri ngukwira kahura ngwire tiriri uhoro wa universal free education ni constitutional guarantee article 52 koguo ri ti ati ni thirikari ya Uhuru kana thirikari ya Ruto kana thirikari yori uguka ingikorwo ina manifesto njega ya kuheana githomo that is guaranteed na ngikura atiriri article yo ri yugete atiriri ati the government shall provide and access article 52 I think C 52C okay iko igatiriri the government shall provide free shall provide and access free education up to basic level leule basic level remenyo ni constitution ni kuga atiriri no ginya eheo hinya ni another act ya kuga basic level ni ki eto ukiuga basic toko ni nathari ukiuga basic toko ni 4 ukiuga basic toko ni 8 kuko basic education ni 85 ni to ni basic education act ya 2012 kuga ni kuma nathari na nathari ni yothiko cietagwo primary secondary level ko ginya form 4 riu ni yo grade 12 na niyo grade 12 na githomo giki kero koguo githomo gia kuma nathari ginya form 4 ri thirikari igie gugiprovidera ciana ciothe iciaritwo bũrũri wa Kenya ciana ciothe cituikite ciana cia Kenya by naturalization na ciana ciothe ituikite ciana cia Kenya through etagwatia citizenship ni maita matatu gugiciarwo naturalization na iyo ngiririkana ni mukundirikania nyumu ranjirorera koguo ri githomo gukiehereria mbeca ri no ukiehererie mbeca no nginya gikinyire andu toko hi ni mbeca murona toko hi murenda gukiehereria mbeca mugitware material nie ndio marenda kweheria mbeca matware ki toko hi marenda kweheria mbeca matware kire kirabatarika it's okay no angikorwo reheria mbeca niguo aciari marihe it is unconstitutional tondu riri Kibaki ambiririe na nyamu yetagwo FPE ayuka kuma ri agitiga FSE ni kuga free secondary education Uhuru okari akioerera akimitwo FDSE ni kuga free day mundu wothe urathomera day ndegi kuriha ona ciringi tiga maundu maria mangeiguana na aciari na macoke ma report kuri ministry nito no mukiuga atiriri thukuru ria hakuhe na hanyu ri ni moiguana atiriri aciari manini haga 1,000 ni undu wa raji tondu raji ndire ho thirikari-ini ati handu ha ciana gukuaga irio kana gukaga thaa 7 kuinuka ri toiguana atiriri ta aciari na turi agima ati turirehaga 1,000 ciana citu ikaria githeri ikaria mucere ikaria nyama ginya tamu igathira mungigua no guo ri resolution iyo ri igie kunengerwo ministry ya githomo na kuu kwina andu magitagwo county director sub county director all the way ikinyire ministry yuge turaiguanire aciari maretikirire eci amenity ni ici aciari makorio hari muciari utangihota oko gutiri ungiaga ngiri oko ni kuri ungiaga ginya ngiri ri egie kurihirwo
na niho maundu ta ma CDF mokagira niho maundu ta ma county mokagira na niho maundu ta makuga muciari ndegie kuingatwo to ni agangiri imwe ya githeri you must find a way ya go provide ko gwenda kuga atiriri capitation is not a government favor nyamba njugu yoguo na ndiu nikikira to mandu more tiete ni kwendo thirikari ino ya Ruto na Badire tondu niyo makire na mbeca ri tigo twendete ti wendo munene ugituma matuhe githomo gitu. This is constitutional and it is supposed to be that way. Gikwira oguo ri ndirakore go tondu riri United Nations Declaration of Human Rights ira charter ya 1948 hamwe na UN charter na nyamu igi itagwo UNESCO na igi itagwo OAU kana thiko ici AU charter na East African Treaty ginya gatiba gaitu ciothe ciugite thirikari the yothe will progressively realize free education to all born turi bilioni cigana ndiri tudaici the yothe twakinyire bilioni 8 na gukira guciria last year akotira bilioni 8 let's say 8 billion that was November 14 exactly out of 8 billion adults are 3.6 billion yes so acio gimatigarite ri ni ciana out of adu acio ri no billion igiri cithia thukuru all over the world over 3 billion people cannot access education koguo ri at global level regional level national level bururi witu wa Kenya wi mbere muno tondu gicigo giki gia gatiba gitire Tanzania gicigo giki gia gatiba gia free education gitire Rwanda gitire Sudan na gitire South Africa South Africa gikuo na gitire mabururi maya mangi motho koguo Kenya wi mbere muno Badire heka ndarugire gatari kama ati Kibaki ndangĩahotire kwambĩrĩria free education ya secondary tondu nĩ amenyete ti possible nyambe njire Badie tĩrĩ na gĩtĩo ngwĩciria mũndũ angĩtũra agambaga mbunge ri turu na ndore thirikari iranagwo ri angĩnegerwo thirikari nĩ ahũgũyaga tondu mau nĩ maheni Kibaki nĩ wambĩrĩirie free secondary education Uhuru akĩmĩtua day agĩcoka kiuga arĩa marathiĩ tarĩu kũrĩa wakwa thomagĩra tutakũgweta tondu nĩ thukuru nene mũno ri arĩa marathiĩ secondary boarding tarĩu ciana cia mũthuri to itigithomagira ndĩ iria cirathiĩ thirikari ta thukuru ta Mang'u Kenya High Alliance na kĩ acio nĩo makatuĩrĩte irwo mbeca gũgatuĩka no nginya aheo 22,500 nĩguo kĩrĩa gĩgũtigara igũrũ rĩa kĩu rĩ nĩ affordable onakorwo ti free so assume yes kegutini hau assume yes togu agweta tona ciana icio ikĩrĩa kĩndũ ngiri 90 mwaka mũgima yes so ndukerie ngiri 22 weherie ngiri 22 setira 51 ona tũigĩte atĩrĩrĩ 51 rĩ mĩgae tamu ithatũ ona nithiĩte Alliance Girls ngera principal atĩrĩrĩ ndĩrĩ ministry ũngĩgakiria ngiri 51 mutumia ũcio ndikumũgwetarĩtwo tondũ arĩ mutumia mwega mwĩhokeku ũngĩgakiria ngiri 51 mwaka wetie mwana ngiri 51 tukehumba ĩmwe ngathiĩ Laikipia thukuru itagũtinda ngĩgweta kana ndĩmĩgwete na Nyuki Boys ngera principal wakiria ngiri 51 tukehumba ĩno na niĩ ndirenda ndũgũ ndirenda wendo ndendirwo Kĩrĩnyaga nĩ kairĩtu gakwa ndoka tuhakikishe gĩthomo nĩ gĩathome ngĩthiĩ ndĩ ngera andũ mwakiria ngiri 1 nĩ tũkũrũa rĩu rĩ ona andũ ingĩmanjĩra rĩrĩa warĩ ministry nĩ waticaga andũ ni ngũkĩa kũmatica makeni no itarakenda kũmũmunya mũndũ niĩ ndoka tuhakikishe gĩthomo nĩ kĩanengerwo ciana nĩ thirikari ya Kenya rĩrĩa ndarĩ thirikari-inĩ ya witũ ũguo tuge atĩrĩrĩ na gũkuongerera kaũndũ kau kĩndĩ kĩna kwĩra andũ acio kaũndũ kau karĩrĩ ona ici cia 2051 rĩ yes he tũbeca tũngĩtuokaga yes ũgatuĩka atĩ aciari nĩ maiguana yes ũgakora nĩ mũrongererwo ciĩgito ngiri 10 yes na kau mũndũ wakwa ngũhũre harĩ thukuru yekire ũguo Mũrang'ai nĩ mwatũmire ciari mahinyĩrĩrio nĩkĩrĩ harĩ thukuru yekire ũguo Mũrang'ai ĩgĩthiĩ ĩkĩneana kaũndũ atĩ kũrongererwo ngiri 15 aciari nĩ maiguana ngĩthiĩ board meeting ngĩra aciari atĩrĩrĩ toima haha rĩ namba yakwa nĩ 7,240 icio ciothe okorwo we ndũrarĩ part of that agreement ũnyandĩkĩre message ngiuma Mũrang'o ũguo ngĩkinya Keno thimũ yarĩ horu message kakaga nĩ maheni nĩmĩkora kakaga nĩ maheni kakaga nĩmĩkora ngĩhũrĩra principal ngĩmwĩra karotho wa mbiri nyuma mbiri gathwe mbiri njigwe ngiri 15 no wandĩka rĩu ndacoka kwĩrwo nĩ county director wa gĩthomo mutumia wetagwo Ani Mũikamba thukuru ũhiũhĩte principal areciria mũrenda kũmũbuta ngĩmwĩra ini tũgũkĩmũbuta inu kĩakaria mbembe okay okoro ndagũcenjia gĩthomo kũgwenda kugatirĩrĩ capitation abotiga na university ono ndĩ na bata mũno na kũu igũrũ capitation nĩ kuga atĩrĩrĩ mwana egie kũrĩha ũrĩa twaingatagwo na ikuwa mbote na nũngari thukuru nĩ ciringi 150 cia desk nĩ twaingatagwo na tũkaremwo nĩ gũthoma ciĩrĩ matiarĩ na indo nĩ waingatĩrwo uniform ona tũtihotaga kũgũra ithuĩ nguo nginya cia kĩndũ ta scout na kĩ
tukiuga atiriri coka ni mbeca, duster ni mbeca, turamu ni mbeca, mabuku ni mbeca, coka na kuriha mwarimu ni mbeca. Thirikari ri tukiuga mwarimu ndarirehaga desk ri, murutwo ndarirehaga desk, murutwo ndarirehaga karamu, murutwo ndarirehaga coka na ibuku ri, na murutwo ndagura mabuku ma text. O mwana ni mbeca cigana. Thirikari experts na Kenya begwire andu megie kumenya ni kuri thirikari na ni kuri ateti. Ateti no ko ne ubuthe mutheri. No thirikari ikoragwo ina experts kuria thiini. Acio mutiko mumoi magika mathafu niyo yetirwo capitated funds. Ati tugiga ikuwa nderehaga mena nungari na ikuwa ni athie national nungari athie day egie kuriha mbeca ici. Koguo mbeca ici ri thirikari ire ta examination for example KCSE warihire mbeca kana ikuwa no ririkane haya ni ndarihire 4,000 KCSE KCPE twarihaga 800 hi aria mana na kuthutha marihire nyingi uhuru ka 2015 tugiikara thi na neki tukiuga atiriri icon toy o mwana arihaga ciringi 4,000 KCSE ri tutigite neki ni ciana cigana ireka KCSE mwaka uyu na mu project ite miaka 5 ni ciana cigana igeka tondu mundu form 1 githe tutirakiuga ni andu milioni imwe for instance tie tukigia ukigira 4,000 times 1 million it is 4 billion billion inya cigatwarwo treasury cikeherio na ikaigwo gutiri mwana ukariha KCSE nyina muoyo kana wa ngoria ina wina ciari gutiri ukariha kigeranio. Thirikari ndiranagwo na voodoo. Ni voodoo niki yeni voodoo ni orogi uhuthika na guku Western Africa. Thirikari ndiranagwo na orogi na meciria ina guku Gambia. Actually voodoo is a state religion for Haiti. Nikio kuruku gutura wana ko ne ciuraguo president okana kiura gikwa kaigirira metha-ini akamwira muhure mata haha uri ukugutha kiura ritho no kunengerwo minister. No thirikari ndiranagwo na wana ucio. Thirikari ndiranagwo na wana wakuwe microphone we minister wa mbeca urona microphone igathie guturika na guku ndaigua agikuyu ne baba wanyu. Koguo twina marakara maingi muno ndu wa minister na miario yake tari miega na thirikari ndiranagwo uguo. Minister wa mbeca ni muri muona kioya microphone muthuri to gumuto minister wa mbeca to nenga mutua ndoya bururi ri ni muthuri mwega ri engineer agikoya microphone akagambe na guku kwao ndaragwa cira wake ugathirira hau to minister wa mbeca ni gwika mathabu agoka kanjira utuku munene twina bilioni ici na ihura ri ni turende kio no asante no garita njira atiriri riu ingwa kiundu kiu twagweta tigana inoro ndire ndirona kiundu kiu gikiario forums ni cio Ũtongoria thiini wa Mount Kenya rikana twanoria nginya horo wigirire ni minister kana ni governor uriku wanacera ta Jomo Kenyatta University akona ni maundu mariku marathie na mbere nugari kwa tuka barere nene iguku ni riri ni gucenjania ira muchakwe urehe nguniko kana uke nguniko urehe muchakwe kana cieri no issues ita icio turagweta tukauga atire okay ni ciana cigana kirima-ini out of 24,000 ni nguri kana zak tukiria maundu ma keno kira turekire ciana ngiri 48 ciagiai nuthu yacio tugakora ni guku kirima-ini no cio ti issues irario ni atia tugithie na mbere eitho uri ugathurwo na no agakwira andu ati andu cio mathuragwo ni mishara methago na zaki ona inywa no mishara oigiro tikamuona guku studio ri ithuĩ twĩna kĩoneki kĩriku issues iriku ibatie kuga atiriri ici nicio issues iria cie guku kirima-ini no twari horo akahwa ono horo ciugo igithomo ati out of 48,000 ciana iria irageire ikuwa mwena no ngari nuthu haha kirima-ini ni ciana ngiri 24 na hihi no woe cio ciothe uge aikone nuthu iyo ri ucio nginya haria si ukai ciana ngiri magana hi matatu ri itiqualifyaga guthie thiini wa university ucoke miaka 10 miaka 10 no nenge 2024 eketuge kia 2024 coka na thutha ngia 2014 utare kwa koro hihi ciana ngiri magana matatu ni cia gwa guthie ri nduki multiply times 10 no ciana cigana 3 million and they are now adults we are estimating wagukoro hi maundu maria ona mekirima-ini ti maundu tu ati Mũtongoria na hwe icio ni hihi ciana ni menyekaga kura irathi no ngari thegio ndirito ni ndwa kiuria kiu he muthuri twarende gwake etagwo Mr Ngethe na ni ekite research I think for the last 20 years akauga atiriri niki kiuru na githomo gia Kenya tondu angikorwo githomo gia Kenya ni kiegari niki thaici twina namba iria nene ya andu matari mawira tondu ithuĩ millennials by the way andu aingi ni ajua kali
koguo ri githomo kiria tukoretwo tugithoma ri gitikoretwo gikiega na ukiha giakwa ni atiriri andu aria twekirire bunge na nindirahinyiriria ngera andu atiriri 2027 andu mathure andu maramenya ni atia mareka tondu aria mekuo thaici matiramaka Zack thaici andu mekihitahitano-ini gia 2027 na maundu ta maya wona ati ciana ni cieheririo ati mbeca ndareke ngure ndiritu gutikoragwo githomo gia tuhu uthiaga primary nguga haha he family turateithia na haha ruku turathire cukuru ucio turakora ciana icio ciena makiria ma 70 balance matarihirwo na me primary school so tukiorania atiriri magikinyite haha nginya ri eheria irio tondu irio ni it's a private thing uri urarihe irio ni kuka okaga akahe primary 70 sirare over 70,000 so cia tumo thukuru iyo itire cia tumo ni thirikari ciana icio itirihirwo thukuru for that long so tutinamenya mathabu matia to breakire down no magituona no ndirakora te gutire githomo gia tuhu tondu na twathie kuo ri twerirwo etagwa atia lokanga ni 5,000 loka ciringi 5,000 haya thegia riu wa uniform ati muciari uyu ni aragura uniform wanga ni aragura mabuku tondu na waigua ati cukuru ni heana mabuku ri tiguothe waiguaga maheana textbook kana exercise book 10 ugacoka ukaigua muciari no aragura stationery no aragura cover cia mabuku na ki koguo gutire githomo gia tuhu na hindiria ndaigua ati mbeca ici no igutinio in quote and quote because tutionete gutire muciari utwaraga thukuru mwana agatigwa ati riu esawa enyitanirie tondu mwana e cukuru ati riu ari ukaga muhunu na hwaini na ki gutire undu tocio ngona atiriri Zack na ni wega muno tondu wari ruhonge-ini ru ni tugubatara tugie na gikaro tucenjie either mionere kana mikire ya uhoro wa githomo gia bururi witu wa Kenya taru ni nyonaga atiriri thaa 11 ni ukoraga mwana wa miaka 5 e bathine arathi kuweka atia thaa 2 thaa 1 cia rucini mwana wa miaka 5 so we have either directed energy to the wrong thing haya Zack reke ngwire ni ukoraga mundu ni arikia form 4 no ngimwira akwandikire undu ndangihota something is very wrong na exactly good education we need good education to githomo to good kana quality good quality education whether it's good or quality education kindu kirionekaga ati mwana ucio auma in the society ri ni turona ki uguo Zack arauga ati ni ahotire kuruirira kina na gigathie through korwo ndari muge na korwo hihi na Zack ni arutite wira muingi muno wa gwithomithia tondu ndigwicia githomo kiria wathomire ni tui wega 844 area twekire ri twekanga ki 16 subjects kerke igotoke na ndoni ibuku ria GHC area twekaga kuri watiri we were wasted honestly tondu ungirora taru mabururi maria turoraga maundu muno uhoro wa bururi wa America mwana ingira thaa 3 akauma thaa 9 let us not forget ati Zack mwana uyo ona githomaga ri no mwana ni arabatara time ya gweka atia so aheo quality education and then we also balance na mucie na ki he handu ndaigwire mafundi makiaria na die ndaigucirio guo arauga atiriri hindi ria Kibaki arehire thukuru ino free education na ke uria Uhuru ake introduce uhoro wa CBC yari relationship ya mwana na muciari so that maheo project ri maikoka makagia na ki na that interaction na mwana tondu wonaga atiriri twaneire ari muciana aciari ithu tukinyitaniria mwana oka hwaini na ndwenda kurio kiuria naki so nego challenge andu aria me thirikari-ini na andu aria maciraga committee ici cia githomo za we need to have a conversation it is time we need to change na tuheane quality education andu aria me bunge tha ici ri aingi ao Zack mundu ona guthoma ndangikuhota guthomera document wa macambia muno we kegwire it's a matter of fact no kega tumajuge uguo aingi ao andu aria mathuraga no ngarire ibatikoragwo moyo uguo na maita maingi andu mathuraga andu maria mahana tao mahingicagwo ni ciama so mahitia makoragwo mari mao thank you Zack ciama na mbeca mundu agaitanga mbia agakuhenia na mbeca na nikio turera andu aingi atiriri 2027 ri twambe tuthurime mundu ucio gutira makania kana waita marori ma mbia ni we guthoma toni ona batara riri ndo henanitia hari seneta ita kugweta wa Mount Kenya ndikumugweta tondu ikwenda thoni no ngari ni ugama
mwihitwa akinyua muma athurwo guo ndanathithina mikiha maniũrũ marenda gũtathũka wenduonire ona neirwo version ya gĩthweri haya na tugatirire ndĩritũ gũtuke kũrĩ ikuga tuke haya ndio tugetekeretio warie gĩthweri Koguo do you know so many twĩrane ma. documents are written Koguo we need to twĩrane ma. speak the truth Yeah. it's time. It is time. Ohoro wa go baby etogatia babysitting andu agima it's over. It is over Derito. Andu ni mathomete za. Niguo tukogo tugitiria hari uri koguo quality ni ki. Quality tugatire gukire na mbia na ukire na ciama na ukire na ruhuho ruru ruothe no riu mundu ucio ithe kana ni MCA kana ni governor kana ni MP ri athurwo ari ki haya arathurwo tuona kona leo na gwathurwo ri warona ringi ukarwa mundu ucio wa muroro uguo na risigie cio kamurora yes wa muroro uguo koria niki kira uniform ire mundu ucio guthurwo itondu wakorwo ta ministry ri you need a mundu ina understanding ya that docket ya hell exactly haya nyonaga atiriri no guo turaiga horo wa mbeca Derito kwanyu ni oi he mundu oi utongoragia kundu no riri tondu za ndari na godfather ndari na mbeca ndari na niri hihi da andu na ndaenda kuheanania exactly we need authentic people andu kana ndari no riri he kindu githini wake na 2027 turauga atiriri reke tuthure mundu murorete wega mukaga atiri okay fine ndungari ndari na mbeca icio nyingi no ni turorete tukona ni ena uigiririki you know ena meciria mega ni ekuhota guthie kuruira tondu ningi ona iguoya no muthure iguoya ati mundu ona kumutetera no thina ni aretigira so riu ri tukinye handu tugie atiriri turaguthura Derito wandikitwo inoro tondu ni uhotaga kuria ciuria the correct questions na ni weka your research so mundu akorwo atiriri thengia wa guthoma ri ni urahota kwariria andu makaigua andu matige kuhenania reke tutige kuhenania tondu ureke ngwireza gitumi kia maheni na uitangiki wa mbeca na siasa because we right now andu nama make hitahitano genige riu all the projects ciekando haria riu turorete 2027 niguo tukarikia mavara nikuo tugeka maundu macio mothe andu riu matiri suba okay theka teke itanoka kuri ikuwa ri ni ndi murata wakwa mugegi na twathomaga nake gucia koragwo Canada ngereka kuhuria tukaria kajo gituraga atia ari no NGO wa ndagicoka ngakiona meke ni mundu umwe munene wa iganda ici nene thiini wa thi kimuria ta njira atiriri gukihana atia kanjira ni kuma ndoka uko nejitite agithi aitu atano niki akija kumuhinde ya nyachaeri ni hari mbego ya handirwo ati mundu wana ku angithie nja ni akoragwo kwanja angithie ahotheirwo ni andu ni akoragwo ena thiri wa kugira andu aki no ni andu cio mena a branch ya Central Bank githi ni tondu wa remittances ici iraganwo guku ni andu remittances makaheo nginya a branch ya Central Bank nwanyita oroigie githomo na gicoka kinjira atiriri na ni tukoragwo muno na bata na ministry ya githomo ngora kuma hida Samo Ngeri ikuru kiugo kinya muthuri okengo muthenya ungi ona uria tha ici wekuo no rarutire akanjira ithuire tuonire githomo ri tari okio tu tutie na wingi wa andu no githomo ri tage gututeithia gwiyaka tarurire kimarutio komboi wa thina ikuwa turuga ni nguneko kana mucakwe toto ya andu aria ungirora ha mathabu haha ni mundu witu turuga 48,000 nuthu counties ginya including kwanyu ugithi hau D minus ri ni 151,000 na mbeca iguru ta ciumwa gikorwo nuthu ya icio ona cio D minus no citu ona thie D na mundu jwe hani tukugia na mathabu maya niguo tutikahe andu ndia tuitari jagaru na D plus 128,000 magana manana mari kindu C minus 118,781 ugithi ginya C dukuma C plus joka na iguru ri ni less than kindu ngiri magana mere ma 50 ko dia hiti kana ngiri magana matatu age ni kindu ngiri magana matandatu tondu totori ni 962,000 out of aya mara qualify ile wari ino ni 2024 yes exam KCSE out of aciore ngiri 42 re ni mararegire guthi university nati kwega magetirwo kothi ni me qualify kuhitukira COOPS ona na maheo kuhitukira Higher Education Laws Board no makarega na tinasare guthie TVET kuria mari ni ndiwe kuria mari
Ũngĩcoka na thutha mũthuriti Ikuwarĩ urore kuma 2014 kendute kanyamo haha nĩguo watu kwaria ũkĩaria ũrĩa kwagĩrĩire. Ũngĩcoka kuma 2014 tutire twakĩria gũthiĩ university Ikuwa more than 20%. Tondũ maroria atĩrĩrĩ ciana ici gũkũ nĩ aya nĩ wega kũria nĩ aya makoragwo gũkũ. Reke twambe twethe njĩra ĩmwe ya kuga atĩrĩrĩ nĩ igana mathiaga university nĩ igana matathiaga. Ũngĩtara kuma year 2016 Ikuwa 9 years ago to 2022 ona heria 2023 rĩu tigaya tũragwetana no arĩa meho only 2016 only 15% mathire university makinyirie whether kana mathire tutioi 84% batiathire. Uthie mwaka wa 2017 only 11.38% mathire university. Wathi harĩ kuguo nĩ kuonania 88.31%. Wathi 2018 13.69, wathi 2019 18% nio mathire, wathi 2020 19%, wathi 2021 17%, 449, wathi 2022 1903. Kuguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ 2022 rĩ ciana ngiri magana mũgwanja mainyanya matia qualified gũthiĩ university. Now ndakinya 2022 kutoka 2023 ndamuthomera 2024. Ũngĩthiĩ sa mtoto ya andũ aya othe Ikuwarĩ nĩ kĩndũ milioni hakuhĩ ndataraga igoka hakuhĩ milioni 5. Twage kuma 2016 othe we nginya rĩu mwaka ũyũ arĩa matarathiĩ na arĩa marathiĩ. Ũngĩra koguo tutikĩragia harĩ mbeca icio tũratiga tukiuga gũkũ capitation na kĩrĩ igakorwo atĩ ciana iria irahĩtũka rĩ ni less than 20%. Ikuwa tanjĩra atĩrĩrĩ ĩno nĩ batiĩ gũkorwo conversation gũkũ o mũkiugaga kana kũrĩ na half term kũrĩ na 1 term kũrĩ 2 term kũrĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere gĩkũyũ. Ũhoro wĩgiĩ gĩthomo rĩ nĩ tũbatiĩ na ithuĩ gũikara thĩ takĩrĩ matuge atĩrĩ we need a conversation. Gũthiaga atĩa toguo igua mwanake ũcio akĩnjĩra taunya Baria High School magĩaga ngwĩciria ĩ ciothe orakoti ĩ ciothe ũgakorwo mwana ũrĩa wĩthĩrĩ nĩ B. Nĩ atĩ andũ acio nao mekaga hihi tũtekaga tũgĩciragia ũhoro wĩgiĩ power no andũ angĩ nao rĩ maratũhũra na gĩthomo. Ikuwa reke nyambe njuge ũhoro wĩgiĩ gĩthomo thĩinĩ wa kĩrĩma kana thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na I'm happy we are with Zack here tondũ nake nĩ ikarĩte ministry ya gĩthomo koguo he maũndũ maingĩ mũno amenyire na Zack nĩ njũĩ ndangĩtĩkĩra gũkwĩra nĩ mũrata wakwa wa mĩaka mĩingĩ na nĩkĩo wonire agĩũka akĩnungaga mbara no wega ũrĩa wĩho nĩ atĩ nĩ akũmenyaga no arakoria mbara. Zack twambe tũrĩkie cia gĩthomo nĩ ndathikĩrĩria ũrĩa Zack iga ũrĩa nũngarĩiga na kĩũria kĩrĩa wanjũria but I want to start to where we started. Ũndũ ũrĩa wĩ wama nĩ atĩrĩrĩ the conversation kũringana na kĩũria kĩrĩa wanjũria rĩ nĩ iratuonia wazi that the most important part of our education system it is actually primary and secondary. And I want to tell you why. Dinoiga university is important because majority of us nĩ magĩthiĩte university. But what percentage of Kenyans are you? Andũ acio mathiĩte university. During the time we were ithuĩ twekaga kĩgerio rĩ it was even less than that 10%. Andũ arĩa ma transited to the university they were actually 7-8%. Where are the rest of the people? They are no less Kenyans. Na nĩkĩo wonire mũndũ ũgwĩtwo Kĩbakĩ rĩrĩa okire ambire akiuga mandatory mwana wothe no nginya ambe athiĩ kĩndũ gĩtagwo primary. Tondũ matukũ-inĩ marĩa twathomaga ma tene rĩ ti andũ othe mathiaga nginya primary school ĩyo ti andũ othe mathiaga. But today we have 100% what I would call transition to the primary school to start with. Uhuru oka na thirikari ĩrĩa marĩ na Zack makiuga 100% transition to secondary. Magĩcoka oro harĩa makĩmenya rĩu nĩ ũguo nĩ twa achieve primary rĩu twathiĩ secondary nĩ twa achieve secondary. Now if you remember very well and Zack was a student leader he would bear me witness during Kibaki's time kũrĩa kwamĩte kĩama-inĩ gĩake gĩa PNU hĩndĩ ĩyo nĩguo what we call tertiary institutions na universities cianjĩrĩirie kuongererwo. Hĩndĩ ĩyo nĩguo universities ta Nairobi University cianjĩrĩirie kũhingũra constituent university na satellite universities makĩanjia gũcingĩhia mũno. Hĩndĩ ĩyo nĩguo Kenya Science na arĩa angĩ moirwo magĩtuo kana magĩtuĩka constituent colleges cia Nairobi universities nĩgetha tũthiĩ na mbere tondũ already Kĩbakĩ nĩ amenyete andũ aya othe da transit kana ndekĩra primary
aingĩ ao rĩu nĩ makongerera numbers ciao gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo universities na colleges ũmũthĩ ũyũ rĩ handũ ha mũndũ ũcio amenye achievement cia kuma hĩndĩ ya Kibaki achievement iria irekirwo nĩ Uhuru nĩ gũthiĩ na mbere na gũkindĩra gĩthomo gĩa colleges na universities nĩgetha at least because the numbers will continue going high tũraria ũhoro wa kũhinga tũraria thaa ici tũraria nawe tũraria ũhoro wa kũhinga ũmũthĩ ũyũ rĩ tũraria ũhoro wa atĩ capitation nĩ yarutwo kuma 22,000 nĩ twamĩikũrũkia 17,000 which means and you know the cost of living is still going higher the cost of shoka ũrĩa twĩrirwo the cost of nginya ibuku rĩrĩa twĩrirwo it is still going high out of very many reasons why indo icio nĩ irathiĩ igũrũ what kind of a government is this no rĩu rĩ your question is very timely kĩũria gĩaku nĩ very timely tondũ rĩrĩ what is the conversation nĩ conversation ĩrĩkũ andũ a kĩrĩma magĩrĩire nĩ gũkorwo makĩ-engage in right now what conversation are we supposed to be engaged this is an elephant in the room njĩraga andũ if the education you have does not make you a better person a better human being it is useless and I want to justify that by saying hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ thibitarĩ wagĩa na mathĩna mũndũ ainĩkĩte kũgũra igĩtwo harĩa kona-inĩ kwĩna nurse wĩ harĩa TikTok kwĩna ndagĩtarĩ nake ũtaramenya nĩ kĩrĩa kwĩna mũndũ andũ aingĩ mũno makuagĩra raini-inĩ kũndũ kũu kũrĩ na andũ athomu ndĩritũ na meko but the humanity in them is not there wathiĩ gwitũ Nyandarua and especially in the county that I come from Darago let me tell you guys hĩndĩ ĩrĩa mũraria ũhoro wa quality of education haha ndĩrarigwo inyuĩ ngũmwambia nako tondu the quality of education in fact the other day ndĩroigire atĩrĩrĩ the quality of education in my own constituency there's lowest let's go down there and whatever it is wanting mwana ici kana it is I have the numbers I've given them here ona ndanoka haha thĩinĩ wa Nyandarua twena 2,000 na kĩndũ out of ngiri icio ciothe mũreka rĩ 1,900 something ciarĩ citũ out of ngiri and for your information we had only 3 A's in a whole constituency the whole constituency only 3 ũngĩũka Kiambu wa cukuru ĩmwe I come from Darago constituency ona ndathomeire kũu but I want to tell you so the quality of education we are receiving is wanting. I have a lot of friends arimu aratakwa and I keep on asking them guys what exactly is happening now listen to this nĩ mwera aciari matikarihe school fees are you aware day school ndaigua zake atwĩra na nĩ mani ndamuonaga agĩthiũrũka to ũguo araiga nĩ athiũrũkaga no atĩ mũciari gĩire nĩ kũrĩha ngiri I have a day school called Fari Secondary School there na Fari Secondary School there ndanarĩhĩra mwana school fees kũu ciringi 7,000 tamu ĩmwe ciringi 5,500 tamu ĩyo ĩngĩ I have paid that no ũcio nĩ mwana wa day we still have problems in my area kũrĩa gwitũ Nyandarua where kids are walking for 15 kilometers to go to a day school why cukuru ĩrĩa mariganĩtie nayo hau rĩ nĩ yatuĩkire boarding which means ndanakinya marks cia kũmĩjoin no nginya travel what problems do we have in education there are many wadire gutwara capitation arimu are completely demotivated we had strikes of teachers the other day and we have leaders in Mount Kenya who are not finding us as a priority as a topic I mean we have a big problem no ne ngoda twire wajiko atiriri the reason as to why toka Kimore University nigetha tuheganie niĩ njuge kĩrĩa kĩhakiri ciakwa zaki arehe kĩrĩa kĩhakiri ciake we nawe wĩ kũrĩa we mwĩrorerire ũringithanie kĩrĩa ithuĩ tũreciria na kĩrĩa ũreciria njĩra mũndũ when you think of something million other people are thinking about the same thing when you have something in your mind harĩ mũthuri ũmwe ngwenda gũkwĩra in terms of quality and I want us to focus on individual personalities tũgĩthiĩ na mbere na kwaragia ũhoro wa gĩthomo tũgĩthiĩ na mbere na kwaria ũhoro wa quality nĩ andũ a mũthemba ũrĩkũ tũra produce what are we producing hĩndĩ ya mwĩ mwarimũ rĩ kana kwanja by the way Zach na nĩ tũrĩaria nawe tondũ I know we will meet in government in future we are going to talk about who is the developer of our curriculum nĩ tũrĩarĩrĩria no wa develop curriculum ĩrĩa tũrathomithia andũ nayo nĩkĩ gĩkĩ tũ producaga first and foremost we produce people metĩkĩtie no wandĩkirwo no I would want to know why is it that Kenya is not a center of innovation yet ati tutira produce ginya tha tutingithondeka ya guthiũrũkia tumiti and people are teaching I want to know what are we teaching we need to go down thorax na abdomen cia gira teithia ciana citũ na ki we need to take that particular education na gutwira ati Vasco da Gama nĩ okire na guku akiona kĩrĩme wa mbere that bullshit need to get out of our curriculum tondu gutiri undu ona ũmwe ratũteithia naguo but I want to give you an example harĩ cukuru ũmwe wa mũthingi tondu twamĩta cukuru ya mũthingi tondu macukuru macio makagwo nĩ aciari watongoragio nĩ mũthuri ũmwe mũkũrũ na mũthuri ũcio nĩ akũrĩtie cukuru ũcio na njĩra nene mũno
uria andu moimaga kuma aciari guka gwaka twametaga harambe magoka magacokanira magaka na nona kugwitu na muthuri ucio muthenya umwe ri ni akorirwo aturite chairman ku wa board miaka mingi muno na agagikorwo arutite wira muritu muno no muthuri ucio ndari muthomo muthuri ucio ndarikitie ndangijite nginya class 2 muthenya umwe andu a ministry ni mokire na andu a ministry moka cukuru ucio ri magiukite tondu riu ni kwari na aji ya kwanjiriria ku deploy kana hihi ku engage professionals kana madagitari umite itura riri atuike chairman wa board ya cukuru ino mundu umite itura riri eke ate na riu magiukite nigetha meke review macoke report kwa ministry nigetha mahote gutuma board njega board ina professionals na board iyo riria andu acio marikirie gwika assessment ya cukuru magithiuka cukuru ucio ri ni maikarire chairman makimuria atiri by the way ri hey hari handu hamwe tutekwandikite ta twire atiriri ukinyitie githomo ha what is your level of education muthuri ucio akirire akirora andu acio maitho akimoria atiriri tondu ni mwathiuruka cukuru uyu ri na ni muona wira uria ndutite ri mungihe githomo level iriku what level would you allocate me andu acio tondu ni nyua thomi andu acio macoka haria mamwirire we would think that you have an education up to the university level tungiciria ni ukinyitie githomo kia university wira ucio tuona tungiciria wewe graduate ni mundu wina meciria tondu ni ukuritie cukuru no kuma 0 up to this level kuma ciana 5 ciana 500 kuma gutire kirathi nginya thaici twina kina to muthuri ucio agikaga ati so the man was assessed by his performance not his level of academics I would want us to zero in value ya githomo nigetha twikirie value ya githomo with what you can do for us ugikorwo na let me tell you ugikorwo wi mwarimu tondu ndina arimu tano niguheanite uhoro wa mwarimu wathomithagia chemistry the value that you are proud of is what you've produced ciana iria uthomithitie na ikinyite gikiro kiriko not in terms of achievement but in terms of contribution to the society why are we not attaching qualities citu values citu mundu uria wa produce contribution yake to the society why are we not attaching it to the education it have to be attached nigetha going forward ona githini wa kindu gitagwo civil service tondu tariu he kaundu zake ugire kega muno na ndathikiriria oiga atiriri politicians ni hu na kina maundu maria mangi but when you go to the ministries when you go to all the other departments andu aria meku ni professionals but we still have these institutions failing how are these institutions failing when they are being manned by graduates, people with PhDs, people with whatever. I have great value and honor for education because my mother was an education champion. But I still insist we need to attach quality and human in that particular thing that you say you have. Na niguo tukorwo tugikiria ririkana kuma 2013 ginya 2022 education training activity institutions by 2013 Zaki mukiguciria hindi ya Uhuru wa Kenyatta ciumire 753 ndiwe ni cigana no by 2022 ciari 2,461 ni kuga atia hihi aikorwo hi no uhoro ni kothi iriku irathomwo ku gatagati-ini ga TVET hihi ukionekire uretirwo thiini wa university kaundu karia kangi nigio tukwaria kwatuka kwari na mucemanio wigie kwendia muthuri uti his excellency president na kwari na strategy nene muno no na gatheti katini itini na kwena maundu mo tukurwa ngate kinothia ni jona ke ni marendia candidate wao we na ne jona urendia candidate waku no ni kuga ati maundu ma mothe ri ni candidate ka ni kuonania ati onaria mungituma bunge na no marehe mawatho meguteithiriria hari uhoro wa kurehe kirima no uhoro wigi history cio tauri athire ndonaga center kamwe ke handu nyiri ndigutinda kagweta wakora anake nini ni marathondeka ndinauga ati marokerwo no ni marathondeka milioni 10 hari mweri na njira ya mitambo ndukamagwete tondu reke magweta we rathoma computer science no rathoma nyamu yothe hihi na ni rathomaga kothi kangi guteithia tondu twathie thiini uhoro wigi uhoro wigi technology uhoro wigi marketplace twikirie gucokeria kahinda rara
small, you can jenga your dream home affordably with our 10.5 million Kenya shillings loan limit. Na usifinye budget, 105% financing yetu ina cover full house amount na hata part of the closing charges. Kama umetense juu ya kulipa loan, tuliza. Interest yetu from 9% ni pocket friendly. Na ukona time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. Call us on 0711 087 000. KCB, for people for better. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Muthenya wa keri tariki 29 wa mugwanja mwaka uyu tukanyitanira na Kevin Wainaina, Director Uwezo Land Limited, na Samuel Maina, CEO Uwezo Land Limited, eretini ya wendia wa migunda magituhithuriria njira ciekuranire cia kwigwatira migunda manyitite ugeni ni Njoroge wa Githiji na Kamau wa Kang'ethe tabarĩra-inĩ ya Inoro Rusini. Ũngĩenda rwĩmbo rũu rũtuĩke rũgambi thimũ-inĩ yaku, ũkũhihinya *860*280# no ririkane Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Ubataraga mũrĩmi maita matatu o mũthenya. Thoko ikaragwo irĩ tofauti. Nĩ harĩ ndawa ciumaga thĩinĩ wa mũguĩ wa njũkĩ. Nĩ metungumania marĩkũ arĩmi mageragĩra nĩguo ũhote kũigĩrĩra irio menda-inĩ yaku. Ithuĩ tũrarega kũheo maciwa fund nĩkĩ? Tũrarega kũheo guaranteed minimum return nĩkĩ? Spacing nĩyo determine kĩrĩa ũkuona. Ngũkũ ũtarĩ na hygiene ndũrĩ na ngũkũ. Arĩmi nĩ mahotete gũkinyũkia makinya ma kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi, harĩa tũkũmenyithagia maũndũ megiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu, tondũ ũmũthĩ ũrĩmi nĩ biacara. Na tũkĩrĩmaga tũririkane atĩ marĩa matũrigicĩirie nĩ ũigĩrĩrĩki witũ nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Nĩ o mwambĩrĩrio thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Niĩ ndikũhota gukorwo niĩ ngĩrora nduka ĩyo ya grocery. Ĩyo rĩu nĩyo ngũrani gatagatĩ gakwa nawe. Ũreciria no ũhoro wa kũreherwo green tea, no harĩ niĩ nĩ ũhoro wa kũgeria kũiganania bamĩrĩ ĩno. Niĩ ngwĩciragia we aranyuire njohi nĩ tondũ mwarĩ we gũkũ. Gũtingĩhotekeka. Eni tugicokereria ikereka ritũ rĩa kerĩ mwageithio mũthuri wĩtagwo Kĩbico na akiuga ona kamĩtĩ ĩrĩa ĩrĩga gũthondekwo ya gũthondeka reform sector was old and tired people imatarĩ na ũgĩ wa kĩrĩu gũkĩhoteka atĩ no nginya tũikare thĩ ta bũrũri na gwĩciria ũhoro wĩgiĩ gĩthomo kĩrĩa tũgũkorwo tũgĩthomithia ciana citũ. Atĩrĩrĩ Zak, tau twagweta nginya ũhoro wĩgiĩ TVET, ta rĩu kwĩna andũ mangĩenda tuge atĩrĩrĩ rĩbũtie twarie tu ciaca iria irathiĩ na mbere, no tugaga gĩthurano gĩgakorwo kĩrĩ kĩa mweri 10. Rĩu nominations kwanja ndona kwĩna andũ already maraheirwo mawĩra ta ngũ cia Badi nĩ rĩtwa rĩake nĩ itũme ngũciria mbunge,
nominations wako no taria mari nominated IMCAs na aria angi guciane na muthenya wa githurano kia ithurano nini guciane gukorwo gikianirerwo muthenya orothe ciama ndirona ni ciambiriirie gwetha candidates no riri kinothia tau turario no horo wigi nginya those numbers ati tutikinyagia 20% na twacoka tuongerera riri uhoro wigi TVET kuma haria magana mugwanja mari kindu igoka nginya 2,000 no riri kinothia tutitwa na conversation yaku gatiriri turakihuthira mbeca ciake cine gacoka ikagia i 348 ni ciake icirero capitation ni njegari no riri mwana ndana guithio by the way kinothia mwana uyu athie nathari athie form 1 eka igeranio tamu ithatu na acoka kigeranio ga KCSE agia i after 16 years national resources ici cia thirikari ni kuga atia mwana ucio ringi acoke agithie thiini wa university itiguo kada ngina mathie TVET no hote go trace tobura gwa cukuru teyo ana mwana kiariri gucia mari process ya kuria tiriri ing'ani ari athire ko ati macukuru namwe menda kurumirira ciana ciao ciathire ko o ni undu uria ubati gukorwo ukiario tu niri na wandu aria meguku kirima-ini makamenya ati ona university iria twina cio kana TVET institutions icio ciothe they are resource kinothia ati tonya mworo uguo ciaguka no ni atakisi university makiadmit ro ciana grade 16 town igokira wanyita ukithiuruka guku gwitu matura-ini ri niona hostels irokerio yetu athi ta Jomo Kenyatta ri mena mugunda mangiaka ithiguo wathi Kenyatta ona ndinginira mugunda woka Nairobi nyona mandikite migunda yao na guku ndikaiywo tubatie gweka atia ndagaria gukuingira meciria gucokerie kire urenda kiume gikahata he andu kirahata na nigukihatura uroria ni kiega ni kure ndirona riri ngoro ni irenda he kahandu karathiu he handu kiuria ni kinene gugukira riu kirathi kikahana ta gia guita ni kure mbugu ni guithagia mundu riu ndona mbugu ni tegukurunda reke gutairie na kuhatura tondu tukoretwo na ihinda iraya actually this is our India mwene twambiririe kwariria gikuru gitu nawe reke njuge atiriri he kiuria woria conversations na noria ikuwa noria my sister Nungari ngwenda kwira andu aitu atiriri na aria maratwirorera ira kuria gwitu ri kuria gwitu Kigumo constituency Kinyona ward itura ritagwo Goda na no ritagwo Kamukabi is the same town with two names ni kurari na bitika na bitika rari hari nete borithi ni cirahurire atongoria a siasa tear gas na rithathi na inegene kurukuru riu ri uguo niguo ithu turaigua twi guku Nairobi mundu wi Mombasa niguo araiguire mundu wi Northeastern niguo araiguire andu acio magiuka kuu marahuragwo na I have condemned that act ndigutira ngigicoka ho maraumite kanitha wa AIPCA kanitha wa independent atongoria acio ningi hari na Jamuriki harari na Methu harari na Munyaka ona angi ni marahuraga thimu ndimateithie ni muci I did help them tokore marakihurirwo nginya miuthi angi ndirakira mateithio ni andu akwa marakirwo hau na ngari riu ri maraumite kanitha kwaria marauga gate kanitha no go ui njera ikuwa ni raigura magire kanitha ndathikiririe no twire acha njwire maraugire to conversation this is a great conversation ya kiroko waugatiriri kaka tumuikirie mugogo ucio oiga wa mbere ne kwanyu ni gwitu na ndaigua ta muraririe nao marari kanitha riu kugu marugite atia o kanitha thiini riu turarie nao meja riu ri ku kanitha ri aiko wi mundu wa media na kurai na kamera cianyu ku na uria maraigire tutiramenya haha kana tutiraririkana ri then it means it was not important haya tucoke hari andu aria marari na guku Bungoma aruto maundu maria mothe mararirie ri do you remember what they were saying no koguo ukiuria what conversation should be ni turaria maundu twaya imero makuguna bururi makuguna atongorio
nĩ tũraria maũndũ mangĩtũteithia tuoe microphone rĩ tarĩu na timu yao rĩ ya DCP rĩ rĩrĩa marathiũrũka matũra nani mareka gũthiũrũrũka rĩ nĩ tũrĩ kĩndũ tũrakua gĩgatũtiga tũrirũkĩte atĩ rũciũ nĩ rwega tuoka Kiambu rĩ kũrĩ maũndũ tũrarĩrĩria andũ aitũ ma gĩthomo ta kĩu kũrĩ is there a political leader mwena wa thirikari na mwena wa nja na twarie Gĩkũyũ nĩ kũrĩ andũ arĩa mena ruto a Gĩkũyũ rĩ andũ arĩa mena ruto thaa ici a Gĩkũyũ me thirikari-inĩ rĩ na arĩa marathiĩ matũra-inĩ under empowerment program matongoretio nĩ Professor Kithure Kindiki rĩ na andũ arĩa me mwena ũrĩa ũtongoragio nĩ ũrĩa warĩ deputy president wĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua arĩa enao thaa ici marahũra thirikari rĩ erĩ rĩ ngurubu ici cierĩ rĩ cianengerwo microphone ciarie mbere ya andũ rĩ ciratiga kĩrĩndĩ kĩna matarania na meciria ma rũmenaĩ kana kĩratiga kĩrĩndĩ kĩna matanya ma rũciũ rwega kĩũria kĩu ndĩroria nĩ rwa rĩrĩ conversation ĩno ya kuga gĩthomo gitũ nĩ kĩrathiĩ kĩgĩte na decline mageca gĩthomo gitũ no kĩrathiĩ kĩgĩte na mageca economy itũ rĩ nĩ ĩrathiĩ ĩgĩte na mageca tũbiacara tũrĩa twarĩtitwo twa andũ aitũ rĩ no tũrathiĩ tũgĩthiraga magoti marĩa maratocwo andũ rĩ no marathiĩ makĩnenehaga na biacara nĩ irahingwo njohi iria cininaga ciana citũ rĩ na ndawa cia kũrebia rĩ nĩ ciratwarwo na kibikibi nginya ma university ya Jomo Kenyatta, University ya Karatina, University ya Laikipia, University ya KU, University ya Murang'a, University ya Kirinyaga, University ya Embu, University ya Meru rĩ University ya Egerton tondũ ciĩ Gĩkũyũ-inĩ rĩ after effect ya economy yacio rĩ nĩ kũrĩte Egerton nĩ kũrĩtie Agĩkũyũ aitũ na Ikuru na tondũ tũgiye gũkorwo tũgĩthondeka hostel icio tũroiga tugiye gũkorwo irio iria rĩo Egerton na Ikuru cirakũrio nĩ Agĩkũyũ aitũ Murang'a ĩno itũ rĩ university ĩno ĩho rĩ ĩkĩrehwo ciana 3,000 rĩ kana 4 rĩ atongoria aitũ nĩ maikaraga thĩ maka project ĩrĩa twetaga na prognosis ya these numbers tondũ thirikari nĩ ĩkaumia mbeca ciana icio 3,000 cioka Murang'a university rĩ bilioni cia mabeca nĩ igoka cigerete ciumĩte ciana icio thutha na igoka Murang'a kĩũria kĩnene nĩ rĩrĩ nĩ tũratap Kibaki akĩrehe na ikuo nĩ agweta wega akĩrehe ma university maya post secondary na post primary rĩ onete ici ciana ndarehe gĩthomo gĩa tũhũ ici nĩ igabatara gũthoma gĩthomo kĩnene agĩcithondekera university na iria ingĩ gĩthondekerwo tertiary institution ta icio tũragweta nawe atongoria arĩa mekuo to Kibaki witũ nĩ athire mũthuri nĩ aringire ngũyũ neganagwo ngai meganagwo yarĩ iria yaringa ngũyũ rĩu rĩ tukiuga nĩ turenda conversations that are meaningful nĩ cia gũthiĩ kũrumana andũ arĩa mena ruto maroka kũruma Gachagua no kũruma andũ arĩa mena ruto batoni ya Gachagua no gũtheca no gwĩkĩrumanaga matũra-inĩ batoni ĩrĩa ĩna ruto no kũrumana na nĩ Gĩkũyũ Icũng'wa no kũruma araruma mwena wa Munyoro mwena wa Gachagua no kũruma araruma Icũng'wa na ĩkĩrumaga Ambete na andũ arĩa angĩ tondũ no ithuĩ tũrarumana rĩ na no ithuĩ tũrahũthĩrwo tarĩu nginya airĩtu aitũ na atumia aitũ no marahũthĩrwo magarũrũke atĩ muona ũyũ ndiraigua nginya andũ arĩa marahũthĩra ateti aitũ atumia makiuga nĩ wona mũtumia ũyũ meciria marĩa makona mbembe ĩno mũtirĩ mwamona niĩ ndĩraigua makĩrwo ta thiũrũrũka wonanie burungo ta thiũrũrũka mambe mone burungo iria ũkuĩte au ndio ngeriganĩria ta thikĩrĩria niĩ njugaga haha niĩ ndemaga na rũrĩmĩ nditemaga na hiũ tondũ ndikwenda ngaragwo atĩ ndĩrahũra mũndũ itena kĩhoto nyendaga kĩhoto kiu nĩyo ta mũgete tondũ rĩrĩ meciria mau tũrauga matirarĩrĩrio gĩthomo gitũ no gũthira kĩrathira ini 24,000 Gĩkũyũ-inĩ kwao nĩ 1,000 gwitũ no korwo nĩ nyingĩ kwao nĩ 2,000 gwitũ no korwo nĩ nyingĩ Murang'a ici rĩ gavana wa Murang'a na ma MCA make rĩ tondũ ĩyo nĩ county government senator wa Murang'a na woman rep na ma MP maitũ tondũ ĩyo nĩ national government rĩ ndĩritũ nĩ tũikara thĩ tukeyũria atĩrĩrĩ ici rĩ na D minus ici rĩ na D na D plus rĩ tũgwĩka atĩ reke ngwĩte na handi kwanĩrĩra hĩndĩ ya Njenga Karume rĩ mekaga ũguo rĩ mona ciana iria cianyita D rĩ mathiaga makoyũria atĩrĩrĩ ciana ici citũ rĩ ihe ici citũ to gĩthomo nĩ gĩa cirema rĩ tũgũcitwara borithi nyana kĩikarũrũnganio nĩwanyita nyana kĩikarũrũnganio atĩ nĩ kĩarama ihe ici tondũ no mandathira arĩaga kĩrathi rĩ nĩguo thũrũ icio maragia na ihe ici nĩ mbongora na ingĩnyita kĩndũ rĩ twacitwara borithi ciana citũ rĩ ciagwa kĩgeranio yes no nĩ ciatwarwo kũndũ atumia na airĩtu aitũ makerwo atĩrĩrĩ na cio njirĩtu ici citũ tondũ no ciatũciarĩra na igatũciarĩra rĩ tũgũcitwara tũkothi by the way tũgĩkora tũrecirĩte kothi no cia airĩtu ũguo nĩguo society itũ yahanaga ũguo mũirĩtu agatwarwo kuonio kũruga nake ikuga rĩ tondũ akĩrĩ industrialist na biacara ciake arutaga rĩ akaigua kairĩtu kana rĩ gakorwo Nyandarua nĩ gathomeire maũndũ ma hospitality
agakahe wira maundu mari ekaga tondu ikwane ruga migate mega muno hau noho ngwanika ndikwanira mia yake no ni migate ruga na kiganda gake gya kuruga migate nduruga ni nduriri irugagwo ni ciana citu na ciana icio ciathomeire tukothi twa kurugaga tukore jitu tunini airetu aite makona wa gwika makagera naguo koguo conversations tondu kiurike nikyo kuritie ikuari conversations iria cina atongoria itu ri ni iriku nduraga ndiraga na ndigatiga kurira tondu Ephraim Maina muthuri uria wa kwanyu witagwo Kirinyaga niwe wari muthuri wa muico gutuika chairman wa kanyamu getagwo CKPG ni kuga atiriri Central Kenya Parliamentary Group agikwera mathuritwo maumite gwitu kirima-ini ri ngai umwe ona rira Gachagua rari deputy president mari macemania kwaria umuthi uyu togoja umuthi uyu atongoria mekuo ri ona reme na Ruto uyu na eheria mung'ethaniro mari macemania kwirana atiriri andu aitu ona tondu waigua ri tondu ithu no nginya tunyite mbaru Ruto tondu no nginya tunyite mbaru Ruto na tondu no turare githeri na njoka no cirahuna ri value no yagukorwo ni turahuna ri ona waigua ri kure twaciaritwo na rika na nyumba itirumagwo ni mari macemania kana no kuria na nyugu aria mara support Ruto thirikari ino ri ni mari macemania kwariria bara teo muragweta kwa muthuri uyu Nyandarua gwitu mau ni cia kwamire andu aria mathuritwo andu aria mena Ruto thaiciri na nie njugaga atiriri maikara nake me am not against andu aria mena Ruto na ndi against andu aria matari nake tondu oiga atiriri aria mena Ruto ri tondu maciaritwo na makonga maitu Gikuyu mumbi kono matucokerie utongo ucio mathie magaye moige mundu acokagia kwao ri tutingirarira na tutikuona uru no aria meme no ungi wa njari na ona magituteithia gukihita ndamathia itanani na muri na ningi no igakurio na urira mari thiini ri ni atia meka that's the point we no kiuria icio ni conversation ni wakiri ngujua mathenge araturira ekure ithe kahuno tetu nyiri karaino kire na kauga under all circumstances woro wigie bara iyo no nginya tuikare tukimukobitha ningi no ageithio ni riri by the way tuli gwataga arutani aitu mwalimu ni mundu wa bata he muthuri etagwo Professor Peter Moreu very good ajatageithia murutwo ucio akwa tondu ndamuthomithagia monetary and monetary theory and acha we Professor Peter Moreu I taught him monetary theory and practice economics na tendetheka muno tathiururuka tuone asa ndio mimi siko thiururuka tuone thiururukia mburungo thiururukia mburungo tucione atiriri nitwagire thoni nyumba itu ire itu mathiururukie mburungo no ngari ati ni njugire ati ugakora ona ateti acio magatonya kuria makauga atiriri ona Kisii University itari neneri nitukwendwo iheo ciana 16,000 now no ngari ukaha wakaramu na karatathi ciana 16,000 ina institution ri andu amatie na gwa ukoma tondu ni ingi muno nguciria aria makoma no anga first year maybe na ni andu 800 mwanari ari thiini wa institution teno ri afataraga mbeca cigana muthenya umwe na uga 15 there are 16,000 tatara riri ini gutuke kurora maundu ma kirima tondu icio ingi hena ni twagayanire siasa cia mirengo icio tukitigira Kamau na nje uraringirwa ati ndonya economy niguo ndathi mwana kana we mwana avataraga mbeca cigana riria cukuru ndauga university kira ri huthira kumukiri riria mieri 3 iyo ti semester imwe avataraga mbeca cigana pade ekatuga tezo ni ndari ku test ri twabe tuge first of all hostel ni akura no aboy hostel ri ni 10,000 tatara riri 16,000 ni onogeria hi ekitobe taute 16,000 times 10,000 mbeca cigana icio 160 million haya iyo twarikia hostel times 3 ni mwaka mugio ni mieri 3 semester semester ida aikora ikara njari idagikara hostel cirakwo nikio ronire makambuni ma hostel makendikiria profit nyingi muno times 3 ni mbeca cigana icio 480 million iyo tuuga ni semester 3 months ukomatu na gwithamba muthenya ri ciana icio iriaga mbeca ta cigana kana kuria mess kana kumanja nituge ta ikuari hende ta ikuari amari atathungu hende tu turari agatanguku kuguo ni tumashirikana katumashikana uga matano ari githambana no ari nyua tunyamu haha in a day now in a day multiply 16 million times 500 16,000 times 500 ni milioni 8
icio nĩ mirioni 8 ucio nĩ muthenya times 30 days tondu kuria gutietagirira ni 240 million 240 million yes rĩu rĩ you need to multiply that by 12 to get what you call annual neno watara 12 ino rĩ 240 rĩ watara mweri times 3 niguo times 12 to ni mweri ni meri no ndauga atirĩrĩ kakana times 12 yes koguo ni 2.8 billion no garire nete tureka na Kenyatta University ino ego kugwito kirema nete tureka na kuria kwa Murang'a no gari ni TVET taruko na TVET imwe ndiro ni ndiwe ka ni no kavete ngaina ciana ndiwe ka ni ngiri 18 ka ni ngiri 30 nio kavete national twene haria kist na kuria kungi nete andu itume gukorwo magiciria ate tondu tatu na preoccupation ya uthamaki hari iguru no kwina resources ingi cie guku ingituteithia riu ndageria ku imagine mbeca ici itonyete thiini wa githii ni tondu tu wa Kisii University no gari tunatongoria mena meciria mahano ni Kenya benjuge ugo zakauga tondu mutumia by the way na ni tukugia na uigiririki na to demand gitio ona gutuika ta riu ni ingeagira gitio ri ona nyu ni mukunjagira gitio so ni wega atumia andu aria mareyumiria ite cia guthurwo cia ubunge kana any sector gitio githia across the board tondu ariri Zak ithwe ni tura set pace ya ciana iria cie thutha witu tungimonia ati twina itheru ati ndi haha ndiritu mutiko ndi atondi mutumia ri then Bũrũri uyu nikio rona maundu maingi muno mahitanite tondu andu ndigwicia kani makuranaga uhoro wa mitugo miega na ni hori ondu ni uri handu haguo na ni uri time yaguo so uhoro ucio wa atumia please ndamuthaitha rekei to demand gitio and I know we live in a patriarchal society negucokia kiuria giaku ndiritu but atumia ni to ku demand gitio na inyu athuri tumuhoe ati ona ithwe tweyumiria guthurwo uhoro wa siasa mutuhe gitio kuringana na uria mundu areka atia aretia uhoro uyu wa kuga uhoro wa mwiriri ka wi muthakari ndirona ni ugiteithia muno angiko wakinya ukiria wathurirwo ndurahingia so hau ni ngwenda gutua na kaundu kau ni gatiangenirie nie kwanza ta mutumia I think it's very wrong and it needs to stop haya hau hangiri itana gucokeria kiuria uhoro wa thukuru ri ni turate maundu maingi muno mena bata maundu maria thaici ndiri turona atiriri taru uhoro wa githomo guo rauga uhoro wa zakati kuga ciana and I'm glad group yo ya muthuriti njega wa Karume ni monaga atiriri ti ciana ciothe ikiohigereirio uhoro wa thukuru othe matigigituika ma professor no riri matikorire haho tondu iheo itihananaga ri angikondu kuhota githomo ri hiwe mwega muno na gutura so kiheo kiu gitikore nigetha tuhote ku save ciana ici citu oho ri he mundu wetagwo Thomas Sankara ari president wa Burkina Faso agire he who feeds you controls you na nikio turona atiriri thaici ndiritu all these conversations turari uhoro wa metheno umuthi maundu maria mena bata muno kuri mundu matire na bata tondu kuraringana we utwaritwo hau niki angiko ni nda yaku igutwarite hau Zakri ndungikimakio ni githomo ndungimakio ni thibitari ati ciena dawa kana kana bara njuru kana kwino rigitani kana security na security njuge kuria gwitu njathaini ni kuraiyo muno ndiritu muthenya no tuku njathaini na Kanyarire police station please find out njathaini riko ino ya guku gwitu Kabete na na njathaini muthure ni hari njathaini no na guku Kiambu tio guku gwitu Kabete handu hetagwo njathaini ri harorwo muno ni ku breakitwo in meci 3 so borithi muthie hau na mukimenya ni atia tondu kau ni kaundu kanini kanginyiha so ngauga atiriri ni wega andu oria tukugaga it comes down to mundu your values tondu githomo ungiko wina ona wina muthomu ri na nduri na values nduri gitio kuri andu nduri na riri nduri na thamiri ira kwira tiga kuiya mbeca ici tondu ciana iria cirathoma ni igwikore ni iguthinika tiga kuiya dawa cia thibitari he thibitari by the way there's also another conversation ati he thibitari ciraheana dawa expired. That is a conversation also yagererio kwariririo tondu ohedera mundu athie ena murimu ri acoke muhe dawa ri na tigukioraga woraga so uhoro uyu turauga ati uhoro wa siasa ona andu makiyumageria uhoro wa siasa reke o drive Zak ti ati ukoragwo hana ngari na muthigari ati uguo niguo renda reke kiria urenda gikorwo your calling
uhoro ta utungata wa muingi ukorwo niguo gutongoretie ciana icio rauga uhoro wa thukuru ri nie ndamaka ni mbeca iria cirahuthika icio tuona billion is it 480 480 million yes 480 ukarigwa atiriri ndiritu imagine ne wa aciari ni makwihokera mbeca ici ciothe macoke at the end of it all mwana ucio arauma ona ndangi waramwira andika kina angoro ni kamera aya guku mundu andikitwo kamera ndangihota gwika uria cooperate kamera angoro ni guthoma mohoro ndangihota guthoma so thina wiha haha uri ni aria twikirite thiini wake wa aria turathomithia kana ithwe turathoma tutiroria the right questions hena thina 2027 tondu andu othe marorete 2027 gutiri ru mundu recia subali na he conversation turari nayo turaiga atiriri ndai cia andu na matiri no horo wa irikaniro iria meranire marauga horo wa 2027 niguo tugeka maundu ni mareranira ingi na nie ngoria atiriri moka taru kwa haria haitu moka polytechnic o mundu uria woka kana ni mubunge kana ni governor kana nuri why don't we ask the right questions tumoria atiriri tondu anake itu mekuo ri mekirwo atia handu hakoyo ciringi 200 ndiritu anake agwitu matinde maria riu tondu horo cio nie ni unjikira kieha anake atete riu ri maroka na mikora Oria kiuria kiega ri magego maku na thia ri cigacokerio thibitari no riri Zach no seriously reke ndimwire tondu ndonoria kiuria ri no situation ni ndina twika resolved koguo ri thina ucio guthio na mbere turairie horo wa mental health thaici ndiritu ni urona uria andu mareyuraga ati andu riu matwikite so frustrated muoyo andu makanoga kaba mundu akue erute muoyo ni undu handu hawe aikare kuria gwikwo reke tutwike andu mekugia na wigiririki andu wa mbere mena ungai na gwitigira ngai number 1 tukoro twi kind waheo giti please ecirie mundu ucio ngi tie kuoya ati giti ugeciria ati andu aya ni akigu koguo we ni to ni makuhe giti uriganirwo nio you need those people na njugaga atiriri ono gitu korwo wi hari iguru no kona mbeca ri no urabatara rutia wira yes na ni wageithio ni njau muheshimiwa njau wa muciro anjira ngugeithie muno na wanguya njira ngugeithie wa mbugu na kuria ekia butao no ni ngwenda protection ya chairman utanengera ikua mwena ikua ni ngwenda protection ya tondu riri mutumia kwa ni arerorera angigwa no iritu marangeithia koguo athuri ona nyu mutikengeithie niguo riri na mwageithio ni Dr. Samuel Gitonga kora cooperative university kwage wa kuinuka cooperative university na atuthikiria na njira niguo ngeithia cia mukuri no wikura camata ndahona riu ni uguo ngai we no ahona ni mutumia mukuri no ni muthuri na mwetagwo undu umwe by the way wega riu ni uguo ukigera cira waku nyaruku to kuhura ko niko kugete uguo saria thayo ona twikia ni no gucokeria moro tuga ugu pata kuria kwanyu yes mutire thibitari tutire no ndire yako a conversation never no anyita yes twago horo igitivet na ni juno kono dero tucoke no gucoka uri iguru ona tutikoragia horo akurite no ngari tukugaga atirere riria institution yatumino ciana ngiri 16 ri economically yugaga ate yuga mundu ina kanyumba mundu ria shabashi ita domino effect yes is a itago domino effect ni yanegererwo ciana icio ngiri 16 ri ciana icio ri hindi yo ciikuo tau kwina tau na ikorago no ngithieta haria Juja Jomo Kenyatta nona riria ciana ciikuo muhoranirio wa mbeca ukoragwo iguru muno no mathi vacation ukona ta gwacoka nguciri hau no tukore kuga ria mwena tativeti teria mukuru-ini ri ni atia na inyu mukoragwo mukimihothera uhoro wigie kwarahura utonga wa matura macio neta turahota kuhuthira matura maitu ku tuko tukira maundu mamwe ta macio na kwa conversation ri atataru ya like PRA marari uhoro wake wakahwa yes tukire na governor ajira gatiriri mundu no angandora magiaga mahiu mari ukakoia kaho kana matiwe ni kare bei jogu ici iranegenire guku jogu ndiri ya kahwa yeah wahanda mutiri ndamakire muti wa kahwa uikaraga 150 years noguo arabica riuri koguo county ya Laikipia ri conversation yayo hari hoi ici ciothe ri ndihanaine na Nyandarua kwanyu mugaga ne farafara na mukauga taguo kwanyu wathi ningi ndaragwa ugakora ningi kwanyu ndaragwa ri ndiri na thibitari koguo no ko yanyu ri ndihanaine kwa ngothi no anyita tugithie na mbere ri
counties nĩ gũkorwo ciina conversation yacio nyene kũringana na mathĩna mayo katu no hwĩ ya no gathana no tagathana tailored conversation na nĩ kũrĩ nĩ ngwĩrwo nĩ ndagĩtarĩ ũnjĩraga atĩ account ĩgakorwo ĩrĩ he kiugo tũtũmagĩra thĩinĩ wa Kenya University kĩrariganĩra that county rĩ nĩ ĩrĩ uniqueness yayo yes very unique harĩ maũndũ mayo matarĩ marĩa mangĩ tarĩu nĩ contract kipia rĩu no igũre mongerera kĩndũ ta kahũa no mena njũa na nyama koguo conversation ya Laikipia rĩ nĩ yakwanyu koguo tũgĩthiĩ na mbere rĩ tiga kuga mwĩ kĩndũ kĩmwe kana Kenya yothe rĩ county yanyu rĩ nĩ maũndũ marĩ mathĩna matihanaine maũndũ macio ndũngĩmenya o tiga thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ twĩna Injinia Ikua Mbote twĩna Nongari Mũchai na ningĩ Zack Kĩonothia na Zack tũrĩkĩrĩria harĩa rĩ he kawĩra ngũkũhe ka the cyber security kwĩna watho ũrokire nĩ nyendaga gũikara ngiugagĩrĩria andũ ũrĩa wandĩkaga ona thimũ ĩrĩ yaku na data no wega kũmenya atĩ rĩu kwĩna watho gũkĩra hihi ũrĩa kũrarĩ hau kabere tũkwamba gũikĩria tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya andũ akwa manyue maĩ tũgĩcokereria kahinda gatarĩ haraya. Your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Itũra rĩrĩ rĩtagwo Rangaranga Girigiri na niĩ njĩtagwo Shiro wa GP CEO wa Ewama na ndĩna gĩkeno ngĩkũmenyithia atĩ nĩtwahingũra phase 5 gũkũ Girigiri. Mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka 10 tu kuma Girigiri taũni hakuhĩ na barabara ĩno ya gũthiĩ Mĩharatĩ. Buroti ici nĩ cia 50 by 100 na warĩha cash nĩ 500 na installment nĩ 550. Gũkũ nĩ ready to build tondũ kwĩna thitima na kwĩna maĩ. Twĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Kitengela, Sagana, Matu, Manaja, Naivasha, Ebu na Ibirikani. Tũhũrĩre thimũ oro rĩu 0720 769999 0720 769999 kana tũcerere ofici-inĩ citũ Kiambu taũni. Ewama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Inventing the future starts here. At Zetech University, we equip you with global skills to meet today's and tomorrow's job market demands. Explore market-driven programs in nursing, law, data science, computer science, software engineering, IT, media, engineering, education, business, and hospitality. Join our September 2025 intake and experience vibrant student life, ultra-modern facilities, and expert global faculty dedicated to your success. Zetech University, inventing the future. Muthenya wa gatatu tariki 37 mwaka uyu kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ makĩnyita ũgeni Moses Kĩarie CEO kuma Faidika Real Estate Limited ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Tata, please araniria na VJ. Tondũ we nĩ agũthikagĩrĩria. Pinku, tiga kũrĩra. Tata, kwaga wa gũtwarĩrĩria no gũtetera baba.
kimure gitithiraga ithia na mbere na ndeto nyingi muno na kiuria itu gacokania ri haria mwisho-ini ri mbeca ri ni igakorwo ikimata githurano gia 2027 either kani MCA kani MP kani governor kani gia senate kani kia nyina account mbeca ri mukerenyu ni ubataranagia hari maundu macio he mundu anjiria ati aragia policies agakwira reke tuohorane turenda kuinuka ndeto icio oraria ni njega no twambe tuohorane tondu rero atiriri ni banda wohorero niguo bathie kuri mundu ngi ikua na andu aingi ndona makerete mundu ndagitari Gacie ni arakena muno Stephen Gacie ni undu wa conversation ino ati kwambiriria kuga ati Nyandarua kana Ndaragwa ni distinct andu matikainirio rwe no kwina maundu wakonta iganda cia kwanyu nduika we ne owe waru cia icio mwitaga cia ngina ndo ni njui cia tene cietagwo ngorofu na cietagwo na marite icio za kidari muciari marite na ngorofu gutiari waru na ngorofu kandoka na rei ati stash ri ati a product 50 wathi nginya Russia ithondekaga njohi so nire tukuga ati siasa ici niguo no ta nduri ona tucoka tugeterere kuri icio cia Nyandarua ri ni kura 100,000 ciothe cia Nyandarua account chuka cigana kura 300 mekire tugucihatithia ki tondu ucio turauma thutha ri kana ucio twenda gugathura ri ni ati agakorwo agiteithiriria hari maundu macio wakota cia Laikipia ri kutongo horo ucio igie kawa horo igie ng'ombe na ndu iri kura konta kindu 200,000 maracihatithia ki hari kura ile ciekura rugoko no ko conversation njega yes le Kenya be juge terere for the longest na netugete ugu haha hari hindi ingi politics ni koretwo igitumirwo as an excuse of bad behavior umuthi uyu turona siasa igitumirwo umuthi kwaria maundu matari na kiguni hari muingi wathie ku njukua-ini kuria kurerwo but I need to tell you something taru wa mbere gwitu Nyandarua ri kithurano gigithira uguo haria twathuranira twathira ungiona andu acio after nominations ukoraga mareka campaign me hamwe andu mareka campaign me hamwe koguo iko ni andu aria mara nominate na tigiti wa kiama kia UDA for example marathi me hamwe kuma MCA ginya governor ginya senator ginya ki but the day the general election is over uhoro cio wa uhuziano cio gathira gutire mundu no mwe ucokaga na thutha koiga atirire keinde mwitire kaburi tuikare thi tucire cira wa bururi uyu witu tondu muthe turoiga atirire what is the conversation twagire no gukorwo tukigia umuthi niguo ndereti itu ihana twambiririe na githomo wacoka woka wanjikiria muhu wa njuri horo wa kindu gitagwo thibitari the other day ndi kuria gwitu Ndaragwa ri ndaikarite the handu na andu ndiramira atirire our conversation by the way now conversation yo kwaragia horo wayo tandu wa Ndaragwa is not even about whether SHA is working no conversation ni ituri tikana SHA ni raruta wira to ndamoragia ni kuruta wira ku agikorwo tutina thibitari ri Ndaragwa mathia thibitari and I want to tell you mathia ku thibitari tuthiaga kundu gwitagwo Laikipia ku rari kundu gwitagwo Nyahuru no most ri ukoraga twatumo ku muthia na Ikuru kwa ngothi ni kina ngofu ni kuraihu ni uguthi na mathaa in fact guthie kwa ngothi guthie Nyahuru na kuma Ndaragwa guthie kwa ngothi ni kuraihu gukira kuma Ndaragwa guthie Nyeri ni kuraihu gukira kuma Ndaragwa gucoka handu hetagwo na Ikuru kuria andu itu matumagwo makahurwo mbica and by the way ona kwa ngothi no thibitari mwe ya masista hau na nä speciality ciayo ile irathondeka no nä gå rä andå agwitå nä hä ndä ra develop tondå tha ici tageria kå hä tå kä ra å Laikipia andå gacoke gå hä tå ka å taingä rä te hau ingä raga hau karawo nawe å gatiga ciringi 5 hau gå kamå kawa kä au getagwo cakero getagwo tarakwä rwo kanyua gacai but before I lose my line of thought ngwendaga kuga atä rä rä the conversations no nginya icenjie let me tell you andå me kå rä a macinani ni magire ni ku understand kira gituma tuke ha ni gutema nao makamukiria twatema makamukiria kwamukiria ni kuga atiriri what are the conversations that we are having within our own areas mwathie group ini cia tumia ri so tari uri woria kana ni gugakorwo kwina mbeca igabatarania thini kirika kwa niguo runge wega ri money ri ni gakwa a factor money will never fail to be a factor gutire hindi mbeca igatiga gutuika factor until the day andu makamenya macaguranaga niki
until the day andå makamenya macagåranaga nä kä wacoka wahotithia nginya kaå ndå kegie waru, because even today I can tell you andå matirä mamenya macagåranaga nä kä angä korwo må ndå nä athiaga raini-inä kå ria ä tå racagå rau angä korwo kå rä må ndå kinyaga koiga atä rä nä kä gä ake ndä å må thä å yå å gä thiä kå rå gama å guo, the day you declare your candidacy na andå kå rä a macinani nä maramenya å guo kä ndå kä rä a kä rå magä rä ra nä kandä cia harambä nä gwä two kå ndå kå rä a kå ngä gutirä hä ndä kå ngä korwo atä tå gacagå ra må ndå with a factor ya athiä te mathiko maigana athiä te harambä cigana athiä te kä na kä igana. That is the only reason why gutirä hä ndä tå rä twacagå ra må ndå å kå hota gå cokanä rä ria andå magä na conversation ya gä thomo å kå hota gå cokanä rä ria andå magä na conversation ya iria rĩao å kå hota gå cokanä rä ria andå magä na conversation ya waru for example waru ä yo wagweta ũngĩthi gwitũ Nyandarua for example Zach, and that's why I'm saying the politics will change because the millennials of us arĩa tũroka we cannot understand how our elder brothers arĩa makoretwo manyitĩrĩire itoka cia gĩciaca makoretwo makĩoperate. Waru is a full meal no ũtũrio nĩ waru, and I want to say this waru rĩ as a value chain now kũrĩa gwitũ Nyandarua rĩ wanjĩra no ĩkorwo ĩkĩruta industrial. And Zach would tell you, there's something we call starch, for example. Whether you're producing yogurt, whether you're producing medicine, dawa iria mborogoto cia komeria. If you look at the ingredient in the haria thutha, you can indicate the starch content of it. It is an ingredient of many industrial products. But that particular concentrate, nĩ kũ import go kuma Russia. Mamerutete kuma kũrĩ corns, bebe na indo iria ingĩ. Potato has the highest content if you industrialize it. Not athiĩ gwitũ Nyandarua ũmũthĩ uigue conversation citũ cia value chain uigue tukĩrwo horo wa cold store na wambĩte ũgaka cold store nyũmba without first identifying who is the buyer. Ndĩrakwĩra gwitũ ũngĩenda kũmenya twĩna mathĩna maingĩ tũrahostete deputy president Zach. You know we are not happy and arĩa mareciria atĩ andũ arĩa maratetera mũingĩ kana maroiga we have to change maroiga mũingĩ we have a generation to take care of. We are parents and we are asking ourselves kana tũreyũria ciũria atĩrĩ ndĩritũ ciana ici tondũ nĩ kũrera tũrarera na gũthomithia tũgacitiga kũ tondũ gũtirĩ mũndũ ũtagathiĩ gũtirĩ mũndũ karumbeta gake gatakahurũrũka gũkaringwo ũkũre. You know we are having a conversation na tũrenda kũũria atĩrĩrĩ angĩkorwo nama political decisions influence our lives, political decisions atĩ mwathiĩ bunge mwatunga kawatho kamwe muturire wakwa wothe ni uko affectwo ni watho ucio mwatunga. So that means this political process is a very important aspect of our lives. Ni kindu gia bata muno hari muturire witu na nikio tutagirire ni gukorwo tukiringa itherũ ndeto eno angikorwo waru iyo waka nyumba gwitu ri na niho ngukaga ri turahost the deputy president okia rugurie thoko ya milioni 100 okia rugurie ki thoko nyumba a building a shell. Next to it hena thoko ina miaka 10 itari yenderio nyanya kana gitunguru. Next I am telling you next to kuma haha guka haha ino ĩ haha ndaragwa tauni hende ndiragerire hau kwanja ndiramionera na maitho ngithie inauguration ya Shabashi uri wakahutha witagwo Elijah Moita ndakwirwo kuma ino gukeno opposite gate ya Ndaragwa primary school marokire mararuguria thoko ingi ino itari yatumirwo I mean let me tell you if mediocrity is a definition what else ungikorwo fiu iyo ni oronire ina bata bururi ucio ri wina githomo gia CBC kitu kwaragiriria gutire laboratory ya icio mureta grade 9 grade 8 cio murenda guto promotera. I'm telling you CBC is completely underfunded in my constituency. Underfunded. Why? When we go with the help of your parent akagura mushifi akagura njua akagura mauthi akagura ki mwana muciari wake atari aramenye kuria kiri agathi kumugurira mauthi ma gutumanya muziku mikuha agaki indo iria ciothe we wiragwo gure ukahota aciari akwa kuria thiini wa macinani cannot afford it. Way forward turathi tukiugagererio way forward na ndikwenda tu ndio tutigukorwo na njui ndinarekania na inywe way forward kwenda gukwira atiriri ndito o urikiritie marakara ndikiritie ni ona ndirakaraga gwira ni guka wakora na ni gwira kana gutukia guka ohetwo miaka 8 na manyani ni undu wa gutetia muthungu ni ndingia gutetia muthungu uyu muiru ni undu wa gukorwo ndaratutongoria wega. Way forward na niguo nginya turerwo thiini wa ciama iria riu reform the parties are saying we are no longer going to have ate gucagura na tuhingite maitho ate uhingiririe maitho haha. The popularity of any party on a DCP
na nä å raiguire nginya his excellency Rigathi akiuga we are going to have conversation kå kwanyu reke tå gä na imå rä kå kwanyu må thiä kå kwanyu må thiä må gacire you know why because our governance Zach na the bũrũri ũyũ witũ harĩa rĩu tũkũũtwara gĩkĩro kĩu kĩngĩ gĩa gũtwara bũrũri wa Kenya will be as good as the leaders we are going to elect and let me tell you really to itanarĩkia mũthuri ũtarĩ kĩara gĩa kũnorithia ona ũngĩmũhithia ĩcuhĩtie kĩmengemenge no ekũhĩnjia atĩ mũndũ ũtarĩ ũguo uga atĩrĩrĩ no ngari tondũ ndĩrenda gũthiĩ ũguo ngĩthiĩ ngĩtirihaga way forward hai maundu maya mothe to tugaga atiriri riu ni njoka ndauma mundu akahurira ndugatinde ukihurira ndakiuma kimuritha ithano kou muri kou mutindaga gaina imuri cianyu wakorwo ni kahua wakorwo ni macani wakorwo ni ngumba wakorwo ni ki mugena imuri niguo turania atiriri county wakorwo ta ya Nyerere ni maundu mariku macio mayo megwete matahanine na Kiambu kana Murang'a hari bũrũri ũyũ tumitaga bũrũri ũyũ ni ngurikana tweturegia vengi ti uhoro regional bank ya matura mari niki hiyo na kirema kiagite regional bank erugura counties citu no gari way forward tugethie gutiria ni nguga atiriri andu ni matete hope itagwo mwihoko tondu thirikari ino maundu maria yaranire ri maingi matihingitie na riu marorete 2027 na gucokia uhoro uyu ri ni gukorwo ati andu aria meranire aria othe mundu wehitirie guo na kirikaniro athia hingie uria ekire uria eranire otherwise andu ni anogu na andu ni manogetio ni riri ni wa bibi uyu wa nitugeka andu riu matirenda ciraniro ni uke uhingie na undu uria unginyonaga wina kieha ndirituri tondu onaguo no wa bata muno ri ni uhoro wa rehabs ungiona gikuyu-ini nikuo kwina thina muingi muno wa unyui wa njohi na ndawa cia kurebia na reke ngwire ndiritu ungimaka muno ugithie round ukore rehabs irihagio kuma 800 million na guthie na iguru so and I'm sure it's very deliberate you know for the limited kuri andu aria limited if we do not talk about maundu maria marahutia muingi mau matuikaga mundu then ndirona hena bata ungi ukirite kwirirwo manyumba kana maundu manene reke tucoke uria ndaigire the other time reke tucoke baranginyo maundu maria mahutitie umundu mukenya ni muhonu mukenya na reke ngoreza na ikua ta maka Kenyans mekio muno magiheo tu a conducive environment and they will thrive okay ni meri magira koguo ri mundu angikorwo hewo ire kirikaniro akiuga ni agekira andu ndaguthaitha thio hingiria uhoro ucio to ni mwihitwa wehitire ati ni kurutira andu wira 2027 nie no ngari wa mucai ni ngeyumiria onanie Kiambu nigetha maundu maya uria ikua igatiriri we are millennials no nginyagia maundu macenjie na tutangiyumiria tuge maundu maya reke tumarehe micii agoro ni icagi-ini reke itwarie na aciari aitu no mea mariona kaundu kau kaguoya ka tondu there's a pattern makoretwo magika ithu ni ithu turarera ithu ni ithu tui mabuku marauma mbeca cigana ithu ni ithu aria mararera Zach diaper ciumaga mbeca cigana so this is a conversation that needs to be talked about riu koguo ri reke itugarurire reke itugie na ugi reke itutige kwinyitaniria and it is not well until tuone changes Zach kia maitu wa county ini Zach tugitiri hari ndakorwo ndanengerwo ngathĩti ĩno nĩ Kamau ndona kwĩna strategy ona ya nginya ateti ya tũrĩ gũkorwo magĩthiĩ nĩ ngũririkana nĩ ndoneta mwarĩ mũthia na Matiang'i Meru anga mũgĩkanja Tiribu na njiguire tarĩ candidate waku ona ko ndũrakĩnjĩra na kwĩna maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere gũtuĩka atĩ ciaca ta cia gũkũ kĩrĩma-rĩ one andu matige guikaniria miario tige irumi andu matige gutwara family cia andu siasa-ini tondu riu ni twakinya 24 months ni kuga ati riu twathiathia guti mundu ukorwo enda mwana mugongo uhoro wigie mainie na ati mawatho ta ma boda na uhoro wigie kahua uhoro wigie andu aria marateithania uhoro wigie delivery tondu hena kaundu kamwe Zach tondu arakorwo thiini wa thirikari andu marauga atiriri thirikari no ihore ni itigirire maundu maria yeranire mieri 24 ni yahingia no matikero matikarute macio mothe meranirwo ri ni mekuhingio uhoro wigi mainie na kaundu kangi ati tuguthie na mbere ri ni ati ona president abatie gucera thiini wa itura riri mundu wothe kane
aregani kandi toguo mwari muthie miru ngiona kamutigina thie ati ateti othe no makorwo magithie thiini wa matura mothe na toguo ati ni gukorwo kwina kandi ingi zak ya besha mundu ati na karora gatagati-ini gakari ni kiingi thukuma no ujigirire no ni siasa igioka kuma hindi ya BBI ni agwa ngucirie wario guku tuikaikare tukiona ningi ni gia cenjania ati hii ni gukinya ningi kwirwo atiriri ni murangi ati factor ona andu makiendanaga guku murangi besha ciota ukadetermine uria gwathie na mbere either kana gite giaku kia MCA kia MP kia governor kia ndui wakora ati no njuge ndikuta gite kia governor no ni ngurugamia governor wakwa na ni cabinet yothe gakorere yakwa siasa cia besha to ne njuwa kinya thiini wa thirikari way forward tubatie kwihariria maundu mahana atia tugithii gutiria kuga maundu meri na ni wa mbere ni ati ni ndakena ni gukorwo tukiri na mundu etirwo ikuwa na nungari na ni kwe ni ngitiriha tiwe ngo ngiariria na wira waku ni ndarikia ugo na ndukandore ndu ndere kwariria gikuyu nyumba itu kuria nyumite ndimere atiriri hari irimu yathire kuria ciana rigicamania na irimu ringi na irimu riu riacemanirio nario ri rikiuga na tukwambia na ciana citu marimu makioya nai magithie gutherukia ciana cia irimu rimwe muthuri wa rimwe ni ciana ri akira marimu maya meri mutikarie ciana ici tondu mwacire ni mukaninira ruriri irimu riria riaiguaga rurimi rwa muthuri ucio mwene ciana ri rikira irimu riri ringitigana na uyu ona mwari ndugu na ni wirwe naguo nawe ici ni tukuria ciana riria irimu riareithirie marigithathi magithie gutharukiria ciana bururi wa marimu kuria moimite muthuri agicaya na agikura na muthuri akiringa mukuyu ena kiha kingi ciana iri ciatigirwo ci cia ngoriai ciatigirwo na maithori maingi muno marimu ni mathire makihitaniria githaka thutha wa kuria ciana magikura na maitho na magitinania mitingoe irimu riria riumite gwa ciana ici ciareirwo rigicoka na riacokire rina matukuya maingi muno irimu riu na irumi nyingi muno riguka rikira ciana irimu riria twamurire nario ti irimu riega ona ndina thiri ciario riu irimu ni ndirioi muno na nguri nina ukai munyume thutha tukanina irimu ciana iria cikiuga irimu riri ithitowe watuneanire kwa irimu muru naguo no ndiamenyete ni kuhingicho ndahingicirwo irimu riu ritianjirite wega ndeciritie ririega tondu riokire rihumbite githii rikiinaga haleluya rikinjikia irima nginya ngikararia awa woi iganago ya riria yakwa irimu rigithie rikira ciana ici no nginya mundeithie turiingate uhoro ni ati muico wa uhoro ciana ni cietikirie irimu cikiuma irimu thutha makanine irimu riria ringi nigwatukire methabari-ini matanakinya na irimu riria riari inene riria riarite ciana rikiona irimu riria ringi riukite na riukite na ciana rikiuga nduramucihagirwo na ciikirwo maguta na mwaki wongererwo ngu tukuria irimu na turia ciana ciario na turia ciana ciao ni megutumenya matiatui irimu rigeikio thaburia tondu ritiari na hinya no kanua irimu ritiari na megutha no kwihingica no guturika ria turika rikiuga ni rio ikurwa rigikora marimu mamenyete bara rigikora marimu mebangite na ndamathia irimu riareirwo na rikirirwo ciana na kau tikarugano ndaheana ni nyu ndirera nyumba ndungiiywo ni arume eri umwe wao oke akwire muici ucio ungi ni muru tondu matinahota kugayana mbembe na mboco iria makuire wimenyerere tukanainithio rwimbo o ruria ati ni kiama turathura kiama tuingate ng'ania muico wa uhoro ucenjanie mucakwena ria muico na ndero turikiria hau tondu mathaa maitu tuthiete uge ungirikiria hau ri
rugano ruria rwa irimu rutare ruracokio ri riu tondu no tukamwita ri reke nyambe njire zake atiriri ni kuri kamwe kari congo gatarumire na noko gagitigarire no ni ngoda gukwira atiriri rugano ruru rwaku ni tuguikara tondu ni njui hari rurongoreirie murohatirie rugano ruru kau kari congo gatarumire ni kau kaigatitwo na noko gatigarire hatirĩ thĩna na gakinya tukuria gagitiga irimo ciothe kuria ikiria na injinia Ikua wa Mbote na Nũngari wa Mũchai na Zack Kĩnuthia. Mũthenya wa rũciũ tugakorwo na PS Mũthuri Ephantus Kĩmotho Kĩmani niwe PS irrigation. Mũthenya wa rũciũ tukarora irrigation status thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, maũndũ macio mothe megiĩ ũhoro wĩgiĩ mairie ngirigaca, ũhoro wĩgiĩ irrigation na ũhoro wĩgiĩ gũitĩrĩria maĩ mũthenya wa rũciũ kuma thaa 3 nginya thaa 5 twina Michael Jenga mũthenya wa rũciũ, na hwainĩ tukorwo twĩ hamwe nawe kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ. Kiugo kĩa Mwathani Mathayo 5:9 gũkenarĩ nĩ arĩa macaragia thayũ nĩ ũndũ nĩ magetwo ciana cia Ngai. Gũkenarĩ nĩ arĩa macaragia thayũ nĩ ũndũ nĩ magetwo ciana cia Ngai. Mathayo 5:9 tũgĩtinde hangwenda kũmwĩra kiugo oro kĩmwe nĩ atĩ twerekeire siasa. Thimo 26:17 mũndũ wa gũtonyerera ngũĩ ene no ta mũndũ ũranyita ngui matũ. Wathiĩ gũtonyerera ngũĩ ciene itarĩ ciaku ũkorwo ũkĩmenya ũira wakwa nĩ kĩgui ũranyita matũ.